Gwĩkĩra iraka ihana atĩa mũtũrĩre-inĩ? Nyĩmbo imwe ciarĩ cama. Mũno. Ndakwĩra thikũ ici itinagwo. No no ngĩciraga thĩinĩ ũkora andũ maticiũĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ. What is not happening? Ah, thĩna mũnene nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũriganĩrwo tũriganagĩrwo na ihenya mũno mũno mũno, nĩ tũriganagĩrwo na ihenya. Ah, na rĩu tũkenda gũkobia thĩ. Ta rĩu ũngĩrora nyĩmbo cia Jody Ndung'u ciothe nĩ nyĩmbo ithuĩ aya mahinda maya tũtingĩenda gũcigua. Ĩĩ, of Tondũ course. cina ruo. Ĩ ta he rũngĩ reke ngwĩre rwetagwo atĩrĩrĩ, rwetagwo atĩa? Ona he rwĩmbo ndathaka itanaima koca rwetagwo mũrukĩ mũru wa mehia ma andũ nĩguo Ngai aroigua ũkiuma thĩ. Na nĩguo araigua thaa ici, no rĩu tũtingĩenda kũina rũu. Atĩ kwanza ũinagwo atĩrĩrĩ, nderorera thĩ ngaigua kũrĩra na ngaigua ũru. Ah, anyway, rĩu rĩ, nyĩmbo icio itinagwo thikũ ici. Inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ. Kũu he kwĩ kũndũ DJ angĩrũthaka abutwo wĩra. Ũranyita? Kwĩ kũndũ DJ angĩrũthaka ũtigana na mbũri no ngari ciaku. Ũtigana na ng'ondu ti ciaku. Koguo Kwĩra ũtigane ng'ondu ti cia Kristo. Ĩĩ. Rĩu wega wa gaka gaitũ gũtirĩ rũtangĩinwo. Ĩĩ, gaka gaitũ gũtirĩ rũtangĩinwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩĩ. Nĩ wega. Tondũ ithuĩ twendaga nginya icio irahutia andũ, icio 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 itendekaga na kĩhunjio kĩu gĩtangĩhunjio, nĩkĩo twendaga kũhunjia gũkũ. Nĩgetha kũrĩa gĩtaraiguo, gũkũ gĩgakinya na njĩra ĩrĩa njega. Na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Ĩĩ. Ĩguo? Yes, koguo waikara gũkũ no twĩgũtemaga o kahora, tũgakwĩra nĩ wega ona we ũnyitĩte mũcuba, no wega gũkorwo ũnyitĩte, no nĩ wega kũmenya atĩ mũcuba ũcio Maumĩrĩra maguo. Maumĩrĩra maguo. Either ta family. Either ũrwo nĩ ciana. No gũthiĩ, no ũgũithie ngari. No ũgũithie ngari. Ũgwe rũĩ. Na mũranwo na Ngai. Bas, atĩ ona mũtanakinya kũranwo na Ngai, ona no ũranwo na muoyo waku noyo. Nyamũ ĩyo ti njega. Ti nyamũ njega. Ona nĩ ĩthũkagia mwĩcirĩrie waku. Ona muonere waku wa maũndũ, na mũkinyũkĩrie, na mũbangĩrĩro wa mũtũrĩre. Ona he kaũndũ ũngĩka tuone ĩyo nĩyo. Tiwe. Tuone tiwe. Nĩyo. Tuone ndũrĩ sawa. That is it. Oh, yeah. Tondũ nĩ affectaga mwĩcirĩrie waku. Nĩ affectaga mwĩcirĩrie waku na mwĩkĩre waku wa maũndũ. Arabu nĩ ĩhenagia mũndũ, tondũ mũndũ onaga o mũthĩ, That is it. ndonaga rũciũ. Exactly. Kanyamũ kau ũngĩgatiga, no ũhote kuona rũciũ rwaku, Exactly. ona ũtahoeirwo. Very true. Ũguo no Maũndũ wega. matabataraga mahoya barũthi. He makinya maũndũ wendaga ũgatua matua, ũkona kanyamũ gaka rĩ, gatete aingĩ, kahĩngĩcĩte aingĩ. Nĩguo. Na nĩkĩo wonire mũthamaki wothe kana mũtongoria wothe nĩ akanagio maũndũ maya matatũ. Bathi nĩma. Mũthamaki akanagio maũndũ maya matatũ. Matatũ. Mũtongoria wothe ona mũhunjia, to mũhunjia no mũtongoria. Oh, yeah. Makerwo metheme na kĩ? Na njohi, na hiki, na kwenda gwĩtongoria. Indo icio iria tũngĩthema, no ũhote gũtwarana na Ngai. Nĩguo. Kwanja mũndũ wĩtagwo mũndũ wĩtagwo Solomon. Nĩwe wendire erirwo nĩ mamu wao ũguo. Mũrũ wakwa etagwo Ramueli. Akĩmera wĩmenyerere atumia na njohi. Nĩguo. Andũ acio nĩ ũgwati. Andũ acio nĩ ũgwati na destiny. Yeah. Ta atumia. No ũkĩre mũthenya ũmwe, Samson okĩria amunyaga oraga mũrũthi e wika. Nanyita. Samson oraga mũrũthi e wika. Akahũra thũ na guoko kũmwe, akamoraga na ngambuci ya bunda. No kũigĩrĩrwo mũtwe haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngwĩre. Delila. Abomatirwo. By the way, Delila no nginya ndarĩ mũru. Nĩ rĩtwa tũmenete Delila. No ũngĩthoma mĩtugo ya Delila rĩ, nĩ rĩtwa tũmenete, ona nĩkĩo ũiguaga gũtirĩ mũndũ ũngiuga mwanake etagwo Delila wa Mbũi. Wambũi wa Kabira acio akiuga, we ũthiĩ, ti ta atumia. Atumia manyuaga anointing. Ũthiaga gũkĩra ũgakora wĩ flat. Manyuaga anointing ĩgathira. Haiya. Ũkarigagwo atĩrĩrĩ. Githĩ to niĩ ng'ania? Ũkarigagwo Wena handũ no niĩ ndetagwo ng'ania, nĩkĩ mũtarakena? Nĩ niĩ ndariũkagia andũ. Ndawa ĩrĩa cio njĩire twara. Manyuaga maguta. Mandungata magatuĩka ta matawa. Ndungata ũngĩenda gũthiĩ kũraihu wĩigaga haraya na hiki. Mũtũrĩre waku ũngĩenda kuona destiny yaku ona gũthiĩ matu-inĩ, ona tweheri barothi matu-inĩ, ũngĩenda gũkua anointing ya Ngai na grace ya Ngai, wĩtheme thikati. Na cititwaranaga cierĩ. Citwaranaga cierĩ, ndũkorwo na maguta na ũkorwo na thikati. Ndũngĩtwarana. Ona Daudi oya thikati makĩũranwo na Ngai, Solomon oya thikati makĩũranwo na Ngai. Many great men of God marũndĩtwo nĩ thikati, marũndĩtwo nĩ thikati ĩno tu. Unasikia, unasikia wewe. Alfred. Unasikia hiyo maneno? Wanaume wengi, viongozi wengi, watu wako na destiny kubwa, watu wako na career kubwa, wameangushwa na skirt. Hakuna kitu kingine. Wachungaji walikuwa wanafufua watu. Walikuwa wanainua mikono hivi, uwepo wa Bwana unatembea. Skirt. Skirt. Ilifika mahali mpaka nani Ayubu. Ayubu chapter 38 from verse 1. Hiyo ni mtu ameshinda shetani, amejaribu, ameshinda majaribu yote, lakini hapo alisema ya kwamba nendehita. Na tuseme skirt ni mbaya. Si mbaya. Kana yako. Yeah, kana yako. Tosheka na kisima cha kwako. Hizi zingine. Job alifika mahali akasema hivi. Ati nindehita maitho makwa matikanerorere muiritu mamwirireri. Koguo nionire ngoma ni muhuthu ito ni atoretie ngoma, atoretie ngoma rita ria mbere ria keri, agoka toria magerio ma guikarirwo na ciana gukua, no akiona igerio riri rikunjuraga, akira Ngai ndekira mwihitwa na maitho makwa matikanero. Nduri wana athuri makigwa mutaro meroreire muiritu akihituka mari othe ukarigwo atiriri, koguo roho ucio ni umwe ndio kaigua muthuri ungi agota uri ũngĩrũra banjoko oyo ndoka niki urathiĩka nginya ukarigwo atiriri gũthiĩ handũ mũkawa ĩ tweciririe ũndũ ũmwe ithuothe nĩguo tũnganire. Ngĩkĩmera atĩrĩ andũ a Ngai ti ũru kuona. Nyambura ndakaigua hau. Nĩ njĩra ya Nyambura kuona ti ũru, tondũ ũngĩhinga maitho, in fact ũngĩgatwarana na mũthuri waku wone mũhiki mũthaka wone ndanehũgũra nĩ gwĩtua, nĩ gwĩtua etua kuga nĩ mehũgũraga. Nĩ ngũria mũthuri tũkire nake wa nginya mũhunjia nĩ agwo nĩ kwĩhũgũra akĩrĩ mũndũ. Thĩna rĩ, thĩna ti kwĩhũgũra, thĩna nĩ ũrĩa ũgwĩka wehũgũra. Thĩna nĩ kĩrĩa ũgũtua wehũgũra. Na niĩ ta makandira wa gatumia kuma ngingo gucoka na thĩ, tondũ magerio mothe ma mũndũrũme makoragwo me kuma ngingo gucoka na thĩ. Ũndũ ũcio ndingĩhota gwĩkĩra mũkonde. Nĩ ũndũ ũcio ndikũwĩkĩra mũkonde. Ũngĩenda gũthira baruthi ũkore gĩcuba gĩaku ĩ mũtĩ ya anointing thaka na no tondũ tũiguithanie ti ũru kuona. Ndũ no akĩhetũkĩre mbere yaku. Kuona rĩ, Thikĩrĩria, ndũ no akĩhetũkĩre mbere yaku. Kuona nĩkuo kũrehaga merirĩria. Thikĩrĩria, nĩ ona ũcoke ũrĩkĩrie hau kuona. Ta tuthomere kiugo o thĩinĩ wa kĩhunjio kĩu rĩ, ta tuthomere Ayubu ĩ 31 na Ayubu 30 mweri wa ĩmwe, ta tuthomere hau tũigue ĩno nĩ ndungata nĩgetha twambe tũmenye atĩrĩrĩ, nĩgetha tuone kana kuona baruthi kwĩna thĩna, tondũ korwo gũtirĩ kuona rĩ ndũngĩonia wa Nyambura. Wenda kuona rĩu tũkũre maitho matikanagirie tũkona muoyo. Wona mũndũrũme gũthiĩ matu-inĩ ona ti kĩ nĩ kũmunywo maitho. Ndwĩke atĩrĩrĩ, wĩtane deliverance ya maitho. Ona nĩ ndakora he mũthuri ũrokĩte thaa ndĩranjĩrie niĩ ndungata ya Ngai ndienda ũndũ ũngĩ. Aranjĩria atĩrĩrĩ atĩ mũhunjia ndĩrenda ũhutie na anointing haha maitho. Rĩu wĩra nĩ ũmwe, no wĩtanie deliverance basi ya athuri atheru. Rĩu tiga ũguo, oka deliverance ahoerwo maitho, agĩcoka akĩona mwarĩ wa ithe witũ aumĩte ndio bũrũri ũyũ ena nguo imũnyitĩte. Rĩu anjĩraga niĩ mũhunjia deliverance ndũngĩhota, ndũngĩigua hauwezi. Niĩ ndarigirwo atĩrĩrĩ, tondũ andũ maumĩra haha mbere rĩ, ndeciririe mũthuri acoka na thutha ndĩmũhoere wa mũico. Nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũcio endaga kuona. Acoka thutha na ngira Pastor Zakayo nilete ule mzee. Nĩ ndagĩka ya mũthia. Twetie mũthuri ũrĩa acoka coka thutha. Nĩ ndagĩka ya mũthia ũkiuma mehia-inĩ. No nginya one nĩgetha. Hapana, athuri makwenda makũrwo maitho. Ta tũthomere Ayubu 30 mweri wa ĩmwe. Nĩgetha twambe tũrore tũtanaingĩra. Ayubu 30 mweri wa ĩmwe. Atĩrĩrĩ, tondũ ũkire deliverance rĩ, korwo wa mũico nĩgetha rĩ mehia ma mũico coke ũhoerwo. Aca. Weherere o rĩmwe. He mũthuri mũrata witũ nawe, kuna rafiki yangu na wewe. Aliingia kwa ndege akienda China. Kasema anakunywa ya mwisho. Kunywa airport na kwa ndege. Lakini yakũngũria ya mũico tondũ maana anaiona nĩ aramĩona kuona nĩkuo kũrehaga merirĩria. Yeah. Kuona nĩkuo kũrehaga merirĩria. Cio mũthuri nĩ athũka nĩguo Gladys Maina aroiga. Cio mũthuri nĩ athũka. Ndari ya Pastor Sakayo na Pastor Charles niletee huyo mzee. Mzee agacoka na thutha. Rĩu rĩ ngĩciria arenda kũhoera wa mũico no ndanjĩrire niĩ ũrona wahoera niĩ na no ndirikana ũrĩa Archbishop augire no hingi no gĩthire basi nĩ ekwa deliverance acoke ona ti macicio ndirikana okorwo no ũririkane ũrĩa wakwa Archbishop rĩ eroreire mũirĩtu kanitha-inĩ harĩa Dynamo agĩcukania nake makĩingĩra ngari cia Ruiru magĩthiĩ ethutha na ndamwarĩria athiĩ aingĩra gwake ngĩti-inĩ mwanake atigirwo arũgamĩte hau nja nĩguo eyũragia atĩrĩrĩ. Okay, pastor kokoragwo kũ? Rĩu ithuĩ twĩna andũ a ground. Ũkiuma Riverside ũthiĩ nginya Konja kana university. Umĩte mũndũ thutha? Ĩni. Hapana. Nitauliza mzee ako hapa. Nĩwĩkĩra interview cia ground ũigue ũhoro. No nyende. Ume mũndũ wao mume thutha. Hapana. Hapana. Ngwĩre ona nginya na ngari ũgũkĩona mũndũ e bara hakuhĩ arekia kĩbara. Archbishop nĩ augire nginya ũkona mũndũ arũgamia ngari rwere-inĩ na nĩ highway-inĩ he kĩndũ ona nona ngari iria ciagũthanire harĩa Bunyara. Rĩu Archbishop atwĩrire atĩrĩrĩ atĩ ngari ciagũthanire nake nĩ ekũringa ũyũ ũngĩ. Rĩu agĩthiĩ kuga atĩrĩ ta rĩu aya akĩũrio nawe maitho ũkororetie. Ũrakora mũndũ ũrũme agũthĩte gĩkĩngĩ gĩa thitima gĩkagwo na gĩkaunĩka ũkamũria brother nĩ mũrĩu? Aca. Mwĩtanĩtie na mũtumia? Aca. Wĩna depression? Aca. Na nĩkĩ accident nĩ yakocwo nĩkĩ? Wakona nĩ ndiũĩ. Tũgĩtangatha deliverance ya rũciũ ĩkorwo ya maitho. Tondũ rĩrĩ tondũ tũthomire kiugo kĩu. Nĩ Jay Irũngũ. Jay Irũngũ tuma nake gũkũ saiti. Oh, nĩ ũrĩa tuma nake? Ĩĩ nĩ marerorera. Ĩĩ matikĩrorete Nairobi. Nĩ mona thĩna harĩa ũrĩ. Tuma nao gũkũ kwĩrorera mĩgũnda na nĩ andũ akenu mũno. Rĩu makĩgeithĩke. Ĩĩ koguo it was a pleasure and blessing to meet you all. Hehete andũ hakuhĩ 7. Na ti andũ ahũthũ. Ĩĩ ti andũ ahũthũ. 4 5 8. Koguo arathimwo mũno makĩria. Ũrathimwo mũno. Nĩ ũndũ wa ribaro icio ciothe. Na mwarĩ wa ithe witũ ũcio ũngĩ arathimwo na mũthuri ũcio. That is Wa it. bata mũno. Ĩĩ. Atĩ tũthome ha? Ayubu 30 kũruta mweri wa 1. No rĩu rĩ andũ ethĩ Ayubu 30. Ayubu 30 verse 1. Hingũra. 30 verse 1. Tũthomere 31 ĩyo ĩngĩ. No 31. Okay. 31 verse 1. Ĩno ndĩrenda thomera mũthuri ũngĩ wa gwitũ kanitha. Nĩ twarĩkanĩire na maitho makwa. Nĩ twarĩkanire tũriagana na macho yaku. Pastor tũtingĩthoma haha. Rĩu ndũngĩkiuga verse ĩno ĩ Bible-inĩ. Ndungata na barũthi atĩrĩrĩ nĩo ndĩrenda tũrore Bible. Nĩmwĩraga tũthome Bible. Tondũ rĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ atoria ngoma. Nĩ oragĩrwo ciana ciothe nĩ atoria magerio macio. Nĩ atoria magerio mothe ma thĩ. Barũthi. No rĩu rĩ ageithagia akauga hallelujah. Before thomete maandĩko macio rĩ reke thome ndũmĩrĩri ya Wambũi wa Kamiras. Ĩna cama gũkĩra maandĩko. Aroiga atĩrĩrĩ bũrũri tiganai na atumia rĩu tondũ tũmbĩtwo twĩ mahũa na rĩathakara rĩgucagĩrĩria maitho. Ũcio nĩ wa Kamiras gwĩtetera. Ũmenye atumia rĩ ithuĩ nĩ kũmbwo twombirwo na nĩkĩo onaga magũrũ maitũ mahana mathirebu tondũ ndũra Ngai amandaga ũguo tha tondũ nĩ gũka na nĩkĩo onaga athuri othe maru rĩ makoragwo mahana thubana ĩrĩa ya pipeline kana nyundo ya kũrũkia mĩcumarĩ na nĩkĩo onaga ti athuri aingĩ mendaga gwĩkĩra inyatha. Nĩguo. Nĩ wanyita? Tondũ nĩ kũmbwo mombirwo no mũtumia nĩ gũthondekwo athondekirwo. No rĩu kĩndũ gĩa gũthondekwo nĩ kĩbacagĩrĩrwo na nĩ kĩroragwo na mũgĩthondeki rĩ agĩthondekaga ũrĩa arenda akauga nĩ gĩakinyanĩra. No kĩndũ gĩa gwakwo rĩ nĩkĩo gĩkĩ nona hau igũrũ rĩaku ugaga nĩ athuri. Julius wa Kĩgoco arauga atĩrĩ ngeithĩria ndungata ya Ngai Apostle Karuia. Ndageithĩka mũno na nĩ agĩire mũndũ. Aya ĩ by the way nĩ agĩire mũndũ. Nĩ agũga mũndũ rĩu arachatia honeymoon kana ekũ? Ũcio ona ndatwarire mũtumia honeymoon. Ũcio nĩ arenda deliverance. Atĩrĩrĩ mathĩna marĩa mekuo rĩ honeymoon yarathiĩ wiki 2 wiki 3 gũtirĩ. Nderire nginya Pastor Karanja we rĩ tuonie nĩ wathiĩ honeymoon we gũtha gwaku nyũmba wĩhingĩre. Mbeca iria ũrathiĩ kũrenda kũrĩa rĩ gũra TV na ũgũre kĩrĩa kĩngĩ. Rĩu rĩ tũthomere kiugo. Nĩ twarĩkanĩire na maitho makwa. Rĩu ũcio nĩ Julius wa Kĩgoco. Ũmenye marĩkanĩire na Ngai no rĩu. Kwanja ũmenye we nĩ hĩndĩ arahikanirie. Emenyerere mũno. Tondũ reke ngwĩre Julius. Ndatũhĩngĩcia. Nĩ wahikania o ũguo nĩguo ũracemania barabara na your love of your life. Warĩkia kũhikania. Arĩa wendaga. Nĩkĩo Biblia ĩragũtũkania baruthi atĩ wenda gũkinyia maguta harĩa magĩrĩire gũthiĩ, wenda gũkinyia kĩoneki harĩa kĩagĩrĩire, wenda gũtuĩka kĩrĩa Ngai endaga, wenda kwĩgũrĩra mũgũnda kana ngari, kora gacathi wa thu etagwo atĩa wa Rwaka, Gacari wa Rwaka, gacari wa Rwaka akwĩraga atĩa cianyuirwo ciothe. Rĩu hau wenda gũkinyia kĩoneki nĩ mori akĩrĩ kĩo mũrainĩirwo nginya nĩ cimbica atĩ ũrarĩa ĩmwe waigua nĩ njega ũgeka atĩa, wacamirwo wacamirwo ũgetia ngĩ nĩ tondũ wa kuona. Rĩu tũthomere ũrĩa tondũ ci hakuhĩ no gwĩtia. Ĩra Ayubu, nĩ twarĩkanĩire na maitho makwa, makĩrĩkanĩra na maitho make, ndikanarore. Ũyũ nĩ baruthi, reke tweherie, reke tweherie Ayubu twĩkĩre baruthi. Reke tweherie tuondoe Ayubu tuweke baruthi. Haha Gen Z yuga atĩrĩ, akuwa kĩrĩ Old Testament, Kristo ndokĩte. No Jesu arera baruthi, Jesu arera Farisayo atĩrĩrĩ, before your father Abraham was, I was. Koguo arĩ mbere ya ithe witũ Ibrahim, arĩ mbere ya Ayubu. Rĩu rĩ haha tũrathoma ibuku rĩa Ayubu tũkĩarĩria baruthi. Tiri ndĩrarĩrio nĩ arĩa othe marathikĩrĩria tabarĩra ĩno. No nĩ ithuĩ tũrahunjia haha, rĩu nĩ arĩa tũrahunjĩria. We nĩ ũrahunjĩria andũ, no Biblia yugaga atĩrĩrĩ, ũkĩorota inya nĩwe ciorotete. Noguo no rĩu rĩ hapa tunaweka baruthi. Haya ni sawa, no ti hahũthũ ho nĩ ngũgeria gwetha maandĩko mangĩ ndathoma maya ngarathi kahorora ũmenye kũrĩa ũkũirũka. No oiga nĩ Irene. Niĩ nĩ kaba kwaria ma maũndũ maya reke ta rĩu nginya ũragĩkora biũ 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 na nĩ kanitha-inĩ na nĩkuo ũraigua kiugo no ũrĩa mekĩrire ma ndũrĩaga kwĩhũgũra. No rĩrĩ ndũngĩekĩrĩkanĩro na maitho maku ta Ayubu. Nĩ tũgĩte kĩrĩkanĩro rĩu nĩwamenya ũrĩa ũndũ ũmwe ũngĩaga kũrĩkanĩra na maitho no ũrĩkanĩre na maitho ndũrĩkanĩra na ngingo. Sasa nĩ gwĩtetera hapa ni kujitoa. Bũrũri wake Biblia rĩuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ Ayubu na tũrende tũrore atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ nĩgetha ũkore atĩrĩrĩ Ngai nĩoĩ no ũgethara baruthi maũndũ-inĩ maya, nona maũndũ-inĩ maya mothe ũrona atuĩkĩte kĩhonia, atuĩkĩte kĩhonia gĩa thĩna witũ ũtokĩte. Atĩ niĩ nĩ twarĩkanĩire na maitho makwa na ũgathoma men conference ũndũ ũcio, ndikanarore mũirĩtu, ndikanarore mũirĩtu ndĩmwĩrirĩrie, ndĩmwĩrirĩrie. Sio ni Ayubu. Alfred, unajua hiyo verse? Anasema ati shida si macho ni shingo. Na Biblia inasema shingo ni mke. Rĩu nĩ akore wanyambura na pande. Ukiwa kwa gari shida ni saidimira. Hapana. O we no wanjĩra atĩ ndĩrĩ nĩ rwĩmbo akiona mũndũ ahũrĩte yutani. Yutani kwa. Ndũkandirikanie harĩa rĩrĩ. Ĩtagwo Garden City kana ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo atĩa? Mũthuri agũthĩte tũcuma tũrĩa twa kũingĩra na nyayo tũcuma tumagwo ũguo. Akĩenda kũiyũria tondũ nĩakorwo nĩ mũirĩtu ũngĩ na ngari. Haĩ ma. Rĩu no nginya ũgĩe na kĩrĩkanĩro tondũ Ngai arĩ na kĩhonia thĩna ũtokĩte. Rĩu nĩguo gũkĩrĩ. Gĩtũtigane na macio tondũ niĩ nĩakũhinga. Ndikwenda ningĩ kũrakaria andũ na njũkire kũmathekia na nĩwamenya nĩ wega gũkorwo akĩhunjũkĩrĩte kũrakaria andũ matukũ maya ma marigĩrĩrio. Kate Eston rĩ nĩ ũmwe wa arĩa tuma nao mena Joyce etagwo Kate. Arauga ona ithuĩ tũrĩ akenu nĩ gũcemania na inyuĩ. Auga na nĩ akenio nĩ tondũ wa mahoera. Amen. Marathimwo nĩ Ngai. Thengiũ mũno, good luck Wambugu. Na mũndũ ũgwĩtwo Seattle videography onake gũkũ. Tũtigũkĩte kũhunjia ũhoro wa maitho andũ a Ngai. No twarĩrie ona wĩhoke Mwathani. No nĩ wega mũndũ arĩrie maitho make. Amere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kũrũithio nĩmo. Ona mũtungatĩri. Mũhunjia ti ũtiũkaumaga kĩgongona-inĩ ũkagũthaga arĩa ithe witũ. Na nĩ harĩa nginya ũthomaga ibuku rĩa Naomi na hatirĩ. Nĩ rĩa Ruthi. Mũtungatĩri uga na ibuku rĩa Naomi, uga Naomi. Nini Naomi? Na nĩ Naomi wa kanitha. Bwana apokee sifa sana. Regina David. Hapana. Kĩangũire. Onia mũhunjia ũrĩa marũĩte na kĩrĩa na mũndũ wa keyboard. Gathĩ tũtigane na cia atungatĩri na andũ a keyboard. No ndauga ũũ andũ a Ngai. Gĩa mwĩhĩtwa na maitho maku. You never look our lustful. Haya. To a woman. Watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoka. Watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoka. Ũcio nĩwe Ngai tũtungatagĩra. Ũcio nĩwe Ngai tũmathagia. Atĩ Ngai atuĩkĩte kĩhonia baruthi. Mĩrimũ ĩtarĩ yoka. No no ũtanakoma kũrĩa thibitarĩ ĩrĩa ĩkanjaga Alfred gũtamũka rĩtwa. Amĩtaga Coptic. Amĩtaga Optic. Nĩwanyita? Ũtanakoma kũu rĩ, mwene ũkũhonania rĩ, arĩ kuo barothi. Na tũgĩthiĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima andũ a Ngai. Nĩ tondũ Ngai witũ ena kĩhonia igũrũ mũndũ ũngĩ. Atĩ tigai kweheria topic ĩyo we. Akaja my cousin. Madam Lucy nĩ akenirie mũndũ mũno. Okĩte kanitha nĩ aheire surprise. Ũrĩa madam my sister ũrĩa ũkoragwo kũrĩa Karau na my sister ũrĩa mũnini wĩtagwo Jane. Na kanja ndĩrakĩreherwo o gĩtengera. Ageithĩke mũno. Jane mamia nĩ mũthigari. Ndareherwo gĩtengera. Kũngia ũranyitwo my sister kũu. Rĩu rĩ twende kũrora John chapter 11 barothi. Tũthomere tu John chapter 11. John chapter 11 from verse 1. Nĩgetha mũndũ wa Ngai ũmenye Ngai witũ nĩ atuĩkĩte kĩhonia thĩna ũcio ũtanoka. Ona kĩrumi kĩu gĩtanoka rehwo kwanyu mũciĩ. Ona maithori macio matanoka. Ona ruo rũu rũtanoka, rũu rũtũmĩte ũkue ngoro. Rũu rũtũmĩte ũte kĩĩrĩgĩrĩro. Rũu hau macio mothe ũragerera. Ngai witũ nĩ atuĩkĩte kĩhonia matanoka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. John chapter 11. John chapter 11 from verse 1. Nĩgetha mũndũ wa Ngai ma ndũkorwo nĩ hinya na ndũgate kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ Ngai arĩ na kĩhonia gĩa thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nona maũndũ macio mothe maratũma ũkue ngoro, maũndũ macio maratũma mothe ũrwo nĩ hinya, maũndũ macio mothe ũraigua to kwĩmena wĩnyarare, Ngai atuĩkĩte kĩhonia kĩa maũndũ macio ona ũtarĩ mũciare, ona ũtarĩ wambia ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũrarĩra nĩ kĩhingo, we ũrarĩra nĩ maithori, Ngai nĩ atuĩkĩte kĩhonia. Tũgĩthiĩ gũthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa John chapter 11 from verse 1. Tũthomere mũndũ wa Ngai. Na rĩrĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo Lazaro, nake arĩ mũrwaru. Arĩ wa Bethania, itũũra rĩa Mariamu na mwarĩ wa nyina Maritha. Mariamu ũyũ nowe waitĩrĩirie mwathani maguta manungi wega, na akĩmũgiria nyarĩrĩ na njuĩrĩ yake, na arĩ mwarĩ wa nyina na Lazaro ũcio warĩ mũrwaru. Nĩ ũndũ ũcio arĩ acio a nyina magĩtũmanĩra Jesu akerwo atĩrĩrĩ, Mwathani, ũrĩa wendete nĩ mũrwaru. Rĩrĩa Jesu aiguire ũhoro ũcio, akiuga atĩrĩrĩ, ndwari ĩno ndĩkũrĩkĩrĩra na gĩkuũ, aca, nĩ ya kũgocithia Ngai. Na ũmenye mũndũ ũcio nĩ akuire. Jesu nĩ wa mbere ndĩkũrĩkĩrĩria gĩkuũ. No nĩ akua. No mũndũ ũcio nĩ mũkuũ already. Ũcio ũyũ ndĩkũrĩkĩrĩria na gĩkuũ. Nĩ ũndũ ũcio, okay. Rĩrĩa Jesu aiguire ũhoro ũcio, sorry. Nĩ ũndũ ũcio aarĩ acio a nyina magĩtũmanĩra Jesu akerwo atĩrĩrĩ, Mwathani ũrĩa wendete nĩ mũrwaru. Rĩrĩa Jesu aiguire ũhoro ũcio akiuga atĩrĩrĩ, ndwari ĩno ndĩkũrĩkĩrĩra na gĩkuũ, aca, nĩ ya kũgocithia Ngai, nĩgetha mũrũ wa Ngai agocithio nĩo. Jesu nĩendete Maritha na mwarĩ wa nyina ona Lazaro. No ona thutha wa kũigua atĩ Lazaro arĩ mũrwaru rĩ, Jesu akĩhe rũgendo rwa gũthikwo. Aikarire kũu arĩ mĩthenya ĩngĩ ĩĩrĩ. Kana aikarire kũu o kũu mĩthenya arĩ mĩthenya ĩngĩ ĩĩrĩ. Agĩcoka akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ, nĩtũcokei Judea. Nao makĩmwĩra atĩrĩrĩ, no rĩu Rabii, o rĩu ica ikuhĩ Ayahudi marageragia gũkũhũra na mahiga nyuguto, na rĩu ũrenda gũcoka kuo. Nake Jesu akĩmacokeria atĩrĩrĩ, githĩ mũthenya ti wa mathaa 12? Mũndũ ũrĩa ũthiaga mũthenya ndangĩhĩngwo, nĩgũkorwo onaga na ũtheri wa gũkũ thĩ. Tũthomere mũhari wa, nĩ ũndũ wa time, tũthomere mũhari wa 14. Nĩ ũndũ ũcio akĩmera na njĩra ĩgũtaũka atĩrĩrĩ, Lazaro nĩ mũkuũ. Ũrĩa kũmerĩte ndwari ĩyo ti ya gũkua. No nĩ mũndũ wanyu, no niĩ mũndũ wanyu, sorry. No nĩ ũndũ wanyu nĩ ngenete nĩ gũkorwo ndirarĩ kuo nĩgetha, sorry, ndĩrarĩ kuo nĩgetha mwĩtĩkie. No rĩrĩ, nĩ tũthiĩ kũrĩ we. Nake Toma ũrĩa wetagwo wa Mahatha akĩra arutwo arĩa angĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩi o na ithuĩ tũgakuanĩre nake. Tũthiĩ tũgakuanĩre nake. Ĩ, Toma nake. Toma. Na tũthomere mweri wa 35. Ũrĩa 35. No tũrahinga naho. Nake Jesu agĩka atĩa? Jesu akĩrĩra. Ĩyo nĩyo verse ĩrĩa nini thĩinĩ wa Bible. Ĩkoragwo na ciugo igĩrĩ, Jesus wept. Nake Jesu akĩrĩra. Mũndũ wa Ngai, ndĩrenda twaranĩrie nawe atĩ Jesu nĩ atuĩkĩte kĩhonia thĩna ũtaneka atĩa? Thĩna ũtanoka. Thĩna ũtanoka. Na tukĩrora rũgano rũrũ rwa Lazaro rĩ, Biblia ĩrauga Jesu arĩ mũrata wa Lazaro barũthi, hamwe na Maritha, hamwe na Miriam. Na nĩ ngwenda wambe ũmenye atĩrĩrĩ, Jesu nĩ abangĩte o kĩambĩrĩria. Tondũ Miriam nĩwe wakĩte Jesu maguta nĩguo Biblia yatwĩra. Hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio etagwo kĩ? Mo maraya. Nĩwanyita? Agĩũka kũhaka Jesu maguta rĩ, andũ moĩ nĩ mũmaraya. No Jesu nĩ arehete kĩhonia ona thĩna ũtanoka. Jesu nĩ atuĩkĩte anja he mũmaraya ona atarĩ ahunjia. Na so mũndũ wa Ngai ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũgĩkinya hĩndĩ ĩyo Jesu atũmanĩrwo akĩrwo mũrata wake nĩ mũrwaru rĩ, Jesu akiuga ndwari ĩyo ti ya gũkua. Ti ya gũkua. No mũndũ arĩ kĩ? Arĩ mũkuo. Mũndũ arĩ mũkuo. Ndĩrenda gũkuonia Ngai ũrĩa ũndiraga na kesi yaku. Ngai ũrĩa warĩ kuo thĩna ũcio ũtanoka. Ngai ũrĩa warĩ anja ya mũtũrĩre waku, maũndũ macio matanoka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na ruo rũu Ngai ũrĩa watuĩkĩte kĩhonia thĩinĩ thĩna witũ ũtanoka. Koguo Jesu nĩ atuĩkĩte kĩhonia gwĩ Lazaro. Andũ marona mũndũ ũkuĩte, andũ marona kĩndũ gĩtarĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Na ngwĩciria bamĩrĩ ĩno ya Lazaro barũthi rĩ, yarĩ na ũndũ mũritũ mũno. Tondũ ũngĩrora Miriam rĩ, arĩ mũmaraya. No Jesu augire ũyũ no ũkaharĩria mathiko ma. Inyuĩ mũrona mũmaraya. No Jesu arona mũndũ ũkũhunjia. Na akiuga kũrĩa guothe ndũmĩrĩri ĩkahunjio thĩ rĩ, rĩtwa rĩa mũtumia ũyũ rĩtikanage kũgwetwo. Nĩkĩo twarĩgweta, tũtikanage muoyo. Ũthome kiugo kĩu ũrĩa kĩarĩtie, harĩa Jesu mũtumia ũyũ akĩmũhaka maguta. Andũ aya moĩ nĩ mũmaraya, no Jesu nĩwe warĩ kĩhonia gĩa thĩna wa Mariamu ona atarĩ mũciari. Ona atarĩ atahonokete. Simeoni marona mũmaraya, no Ngai arona mũtumia ũkahunjia thĩ yothe. Ngai nĩarehete anja thĩinĩ wa Isiraeli. Nĩarehete anja thĩinĩ wa mũciĩ wa Lazaro kana thĩinĩ wa andũ othe a Judea. Na barũthi ũmenye marĩ kũndũ gwĩtagwo Bethany. Na Bethany yarĩ kũndũ kwa itũũra rĩa Judea. Na Jesu agĩcoka matu-inĩ athire itũũra rĩrĩ. Ndiĩ kana nĩwanyita ũndũ ũcio wothe. Itũũra rĩrĩ rĩa Bethany nĩkuo Jesu acokire, nĩkuo Galili yarĩ. Jesu agĩthiĩ matu-inĩ acokire o Bethany. Na thĩinĩ wa Bethany nĩkuo Jesu ambatĩire gatũũra getagwo Galili. Agĩthiĩ gwa Ithe witũ. So Ngai ũrĩa tũratungatĩra ũmũthĩ rĩ, barũthi ena kĩhonia gĩa thĩna witũ ona thĩna ũtokĩte. Na mia Ngai ena anja ya cancer. Ona cancer ĩtokĩte. No mia Ngai ena ũhonio wa mũtũrĩre waku ona thĩna ũcio ũtokĩte. No mia Ngai ena ũtonga waku ona ũtarĩ na ũtarĩ ũrakinyĩra kĩrĩa ũrenda thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Koguo tũrenda kwĩra mũndũ wa Ngai atĩrĩrĩ, nĩ wagĩrĩire kwaga gũkua ngoro thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ wagĩrĩire kwaga kumĩra o ta koro ya ngoma. Na ngoma kĩrĩa ĩkaga nĩ gũkumĩria o ta koro. Aumĩrĩtie aya. Raigua Herode ũrĩa nginya Titus arauga atĩa, etagwo Tomaso, tũgĩthiĩ tũgakue hamwe nake. Ona ithuĩ rĩ, nĩ tuona atĩ kaba tũthiĩ tũgakue. Reke tũthiĩ tũgathire. Reke tũthiĩ tũkanange. No matiramenya atĩrĩrĩ, mena kĩhonia gĩa thĩna wao ona thĩna ũtokĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Barũthi ngũkũhe rũgano he mũira ũrarutaga gũkũ ũrauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa magũrĩte gũkũ nĩ atumia. No atumia acio ũkĩmahoya rũgano rĩ, makiuma Nyandarua, makiuma Murang'a, makiuma Kiambu, makiuma Nyĩrĩ, makiuma Kĩrĩnyaga, matiumĩte nĩ gĩkeno. No Ngai wao arĩ na kĩhonia gĩa kĩhiko kĩao. Nĩoĩ nĩ magatigwo. Ngai akĩũĩ marĩ ĩyo nĩ ĩgathira barũthi. Ngai akĩũĩ atĩ thĩna ũcio menaguo nĩ magakorwo nĩ ndwari, nĩ magakorwo nĩ ruo. Akĩrĩ o ndĩrakwĩrire barũthi nĩ kaba kwĩhe thayũ. Angĩkorwo he kĩndũ Pastor Ngaruiya areka thikũ ici nĩ kwĩhe thayũ. Angĩkorwo he kĩndũ ndĩreka mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ kwĩhe thayũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Kũrora ngwatanĩro yakwa na Ngai, tondũ mũhonia kana mũhonia wa mĩtũrĩre itũ kana mũhonia wa mathĩna maitũ matokĩte, okĩte mbere ya mathĩna mokĩte. Koguo nĩ mathĩna maramũkorerera. Biblia yuga atĩrĩrĩ, Mungu hunena mwisho wa jambo akiwa mwanzo. Ngai athiaga mũico agacoka kũka kwambani nawe. Nĩkũĩ Alfred? Gũtirĩ. Alfred, Niĩ ndiamũĩ. Haukuwa unajua Alfred. Rĩu thĩna wa Alfred wa kwendia mĩgũnda, Ngai aũcũvĩte ũtarĩ waciarwo. Ngai nĩamenyaga nĩ niĩ ngoka kũmwenderia. Ngai nĩoĩ we ũgũciarwo kũndũ gwĩtagwo Murang'a, nake ũyũ aciarwo kũndũ gwĩtagwo Machakos, na niĩ njiarwo Nyandarua, nake mũgũri witũ rĩ aciarĩrwo kũndũ gwĩtagwo Kahuro. No anyita? Ngai ũyũ abangĩte maũndũ mothe nĩ ithuĩ tũritũhagia mũtũrĩre nĩ ithuĩ tuonaga Ngai ta atarĩ na anja no ũngĩkamenya gũkũ kwĩ mũgũnda tuma na atumia acio ega mũno na Ngai amarathime akuma kũrĩa mũrĩmo na atumia arĩa tuma nao na waigua nĩ marehete customer ciothe mangĩamenyanĩire na Alfred kũ tiga toguo ũcio tũringĩte gwĩ customer ciothe nĩ hĩndĩ tuona tuĩ tuonana mũtimuona atũringire arĩ ona kũu haya ta njĩra atĩrĩ baruthi mangĩamenyanĩire na Alfred kũ haya niĩ ndaciarwo the county of Waru and Bogas and whatever tũngĩamenyanĩire nawe kũ mwĩroreri witũ rĩ anja ya mũtũrĩre wake ũyũ ũrĩtwo nĩ hinya rĩ ũyũ ũkinyĩte mũthia rĩ ũyũ ũtete kĩĩrĩgĩrĩro rĩ angĩkaiguĩra ndũmĩrĩri ĩno kũ rĩu nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ atuĩkire kĩhonia gĩa thĩna witũ ũtanoka koguo andũ aya makĩũria nĩkũ makagũra mũgũnda rĩ Ngai nĩ atuĩkĩte kĩhonia Ngai nĩ atuĩkĩte kĩhonia atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ itũũra rĩgoka rĩtagwo Konza City na he mũndũ wĩriragĩria gũikara Konza City Ngai mwene kĩhonia rĩ okĩte tũtarĩ twakinya gũkũ okĩte tũtarĩ twakinya itũũra rĩrĩ akĩnyita Alfred akĩmũruta na gũkũ nawe agĩkũruta na gũkũ nani na ithuothe tũgũtũngana haha ta rĩu arĩa twatũngana na hau hau rĩ nguona ta tũciaranĩirwo gĩkeno kĩrĩa tuma nakĩo na twahoya Ngai witũ aromũiga matukũ maingĩ arĩ ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ koguo twenda kuga atĩrĩrĩ watuĩkire kĩhonia Ngai atuĩkire kĩhonia kĩa Lazaro Lazaro atakuĩte ndiũ kana nĩ ũguo Jesu atuĩkĩte mũrata wa Lazaro arwara rĩ na akua rĩ akĩhũrĩrwo thimũ akiuga nĩ tũikare gũkũ thikũ igĩrĩ thikũ ithatũ ndokĩte iyo inyuĩ mũkĩona Jesu nĩ amũtiganĩirie Jesu nĩ okĩte o tene we ũrona atĩ ta Ngai ariganĩirwo nĩwe we ũrona Ngai ta agũtigĩte we ũrona Ngai ta kũnyararĩte ambĩte ena kĩhonia gĩaku nĩwe ũtamũrethete harĩa arĩkanire na thĩna waku tene mũno arĩkanire na ruo rwaku tene mũno arĩkanirie na maithori maku tene mũno tondũ we Ngai witũ atuĩkire kĩhonia kana atuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ barũthi ũtokĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩna wa Alfred ũtokĩte Ngai nĩ atuĩkĩte kĩhonia ako agaragaragia gũkũ kĩrĩa Kĩgoco FM ugege ndũrĩ na thayũ na ũrenda gũtuĩka kĩhonia kĩao Ngai nĩ atuĩkire kĩhonia kĩa Alfred na Ngai agakira ũguo akamenya ũyũ nake he mũndũ wĩ nja wa bũrũri arigagwo ngagũra ngeka atĩa nũ ngehoka nũ ngacũthĩrĩria nake Ngai akauga no mathĩna make macote arutĩtwo kidogo tene akamare nawe ũkarutwo studio ũkauma Kĩgoco ũhingũre studio yaku nĩgetha acobu mathĩna make nĩgetha ũcobu thĩna wake na nĩgetha nake acobu mathĩna ma andũ aya maratwĩrorera rĩu ũguo nĩguo Ngai okire barũthi nĩkĩ andũ mehaga kĩeha ndutige kwĩha maithori ndutige kũria ũkwambia kũ no ũkũrĩkĩria kũ atĩ mũndũ arenda kũhikania atĩ agĩa ngari kana agĩa mũgũnda kana agĩa kĩ atĩ itangĩoimire rĩndiũ-inĩ matingĩamenyire ndingĩracobu mathĩna ma ũmũthĩ ũyũ ndũngĩracobu mathĩna Ngai okĩte ũtaumĩte Kĩgoco FM koguo akĩnduta kũu nĩamenyaga ũrĩa areka ona ndiganege gũkora kũrĩa tondũ mathĩna macio ma mĩrimũ makoragwo kuagwo na ng'ong'ori ũrutagwo thibitarĩ rĩ Ngai nĩoĩ gĩtũmi kĩa maũndũ macio mothe atĩ Ngai nĩethaga kĩhonia kĩa Alfred Ngai ethaga kĩhonia kĩa mũgũri ũyũ mwĩroreri ũyũ ũratwĩrorera ũyũ ũratwĩrorera harĩa rĩ Ngai nĩ arĩ na kĩhonia gĩaku na no nginya angĩaguthũrire akĩo nginya Lazaro angĩakuire no nginya mathĩna mangĩ magũkorire no nginya moke nĩgetha Ngai onanie nĩ arĩ na anja ya mũtũrĩre waku mũndũ ũrĩa wagũtigire nĩ thĩna Ngai one ũgĩ survive ndikana ũrĩa wona ciana iria itangathaga mohoro nyingĩ nĩ ciao nĩ cia single mother ciothe iria na Ngai agaciga hau cithome mohoro nigetha mũndũ wothe nginya akĩrora news rĩ kwanja mũthenya ũrĩa wamũhũrire mateke na akiuga nĩ aranunga maru wanyita akĩrorera ũkaigua auga njĩtagwo ng'ania wa ng'ania akauria what ona nĩ ciana ici ingĩ imwĩraga na mwanake ũrĩa mũhanaine nĩkĩ teheria ameraga meherie ngoma no ti ngoma tondũ nderĩkagĩrĩra tondũ Ngai ũyũ tũtungatagĩra okaga na anja okaga na kĩhonia okaga na umithio ti thaa ici thĩna ũrĩa ũragerera situation ĩrĩa ũragerera maithori marĩa ũragerera namenya Ngai arĩ na anja ya ũrĩa ya Hagai ona akĩrwo akome na Ibrahimu ona akĩgĩa mwana ona akĩbangĩrwo nĩ Sara na Ibrahimu Ngai arĩ na anja yake already ona Ibrahimu akĩmuonia ya werũ Ngai arĩ na anja yake na nĩ ũkaririkana tũria Ibrahimu twakinya matu-inĩ brother ĩno nĩ hypocrite kidogo tondũ korwo nĩ oĩ wega wa mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ oĩ nĩ kwarĩ Sodom na Gomora nĩ andũ mamenete Sodom na Gomora Sodom na Gomora yarĩ green pasture yarĩ green pasture nĩ tayo Nyandarua ya ihinda rĩrĩ kana nĩ tayo kũndũ kũrĩa kwĩ green pasture no Biblia yugaga Ibrahimu Onirie Hagai ya werũ agakuĩra werũ-inĩ. No Ngai ũrĩa ũtuĩkaga ũteithio witũ kana kĩhonia gitũ ona gĩtanoka amwetereire werũ-inĩ. We oire mwana akĩmũiga ndagakue ndakamuone agĩkua, no Ngai akĩmũhingũra maitho tondũ Ngai witũ atuĩkĩte kĩhonia. Ngai witũ nĩ kĩhonia kĩa mathĩna macio ona matokĩte. Nĩ amoĩ. Biblia yugaga, before I formed you I knew you, and before you came out from the womb of your mother I set you apart. Rĩu he mũndũ ũroria atĩrĩ, na andũ mangĩenda kũmenya rĩ, ta wĩrorere Ngai kuma mũthenya wa mbere amba kũmba kĩ acoka arigia na mũndũ nĩgetha kĩrĩa gĩothe mũndũ ũyũ arabatara. Hallelujah. Athecete marĩtwa ciothe ciũmba njogu na indo ciothe na kĩ na kĩ na andũ acirĩkia mũthenya wa gatandatũ akĩũmba mũndũ. Agĩcoka akĩra mũndũ atĩrĩrĩ, ciĩte marĩtwa, ĩyo ageta njogu, ĩyo ageta mbogo, ĩyo ageta njaũ, ĩyo ĩngĩ ageta gacaũ, ĩyo ĩngĩ agaciĩta marĩtwa ti ma andũ. Ndinahota gweta marĩtwa ma andũ nyite tondũ ona tũrandũ marĩtwa ma gwitũ Central nĩkuo twĩ marĩtwa matũtwaranaga na kwa Ngai. Ona ũrĩa twĩtaga andũ marĩtwa na indo iria twĩtaga, nĩũkoraga twĩna njaũ mũndũ na njaũ, nĩ kũrĩ ndegwa, nĩ kũrĩ njogu, nĩ kũrĩ andũ indo icio ciothe. Na kĩa njogu. Na kĩa njogu. Kũndũ na mũndũ. Na na nyamũ. O kĩndũ. Nĩ kũrĩ mũndũ, rĩu maũndũ maya mothe nĩ Ngai watũteithirie namo. Njuge atĩrĩ mũndũ wa Ngai, we ũraigua nĩ ũkinyĩte mũthia. We ũraigua ndũngĩhota gũthiĩ na mbere. We ũraigua wĩmenete na ũkenyarara. We ũracũthĩrĩria ciana ciaku wathomithiri, gũtirĩ mwana wĩ wĩra, gũtirĩ mwana mũhiku, na mwana waku ndarenda kũhikania. We ũrarĩ na mwĩhoko atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Ũrakora maũndũ mothe nĩ mahingĩkana, mĩrango yothe nĩ yahingĩkana. Ngai ũrĩa arĩ we ũteithio witũ na ũrĩa ũtũraga hatĩka-inĩ kana ruo-inĩ, ũrĩa ũtuĩkaga kĩhonia gwitũ na thĩna ũtokĩte, nĩ okĩte. Ndoka gũkwĩra ndũgakue ngoro, ndoka gũkwĩra ndũgate kĩĩrĩgĩrĩro, ndoka gũkwĩra ndũgate mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ waku. Ũkĩra hau karia-inĩ gakomera tha, tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ me hau makiuga matingĩhota, makiuga matingĩthiĩ na mbere, makiuga gũtirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na anja, no kiugo gĩaku kĩa mũico makĩna Jehova ũrĩa ũtuĩkaga anja na kĩĩrĩgĩrĩro. A good for example ĩrĩa twaria ũmũthĩ, atĩ niĩ ndioĩ Barũthi, Barũthi ndanjũĩ, ndoĩ Alfred, tũticiarĩirwo itũũra rĩmwe. Nĩwona ta rĩu andũ aya othe wandĩkĩte, menya andũ matirona mwena ũngĩ twĩna kanitha ng'ima. Ũngĩrora kanitha ĩno yothe rĩ, gũtirĩ andũ mũciarĩirwo hamwe. Ngai mahoya mao macokeirio kwa Barũthi. No nginya ũngĩatigire wĩra kĩgoco. Mwana twathoma nake form 1. No ndiũĩ nĩ tũgoco. Mũrutaga wĩra nake na mũthomaga nake. No tũgoka tũkĩruta wĩra nake haha OTC, tũtekũmenya twathoma nake form 1. Wow. Ndamwandĩka nĩguo tũrealize twathoma nake. Tũkaria ndeto ũkaigua nĩkĩ ndeto icio irahanana ciakwa. Nĩ kũrathiĩ atĩa? Ũguo nĩguo Ngai okaga Barũthi. Atĩ andũ aya wandĩkĩte mahoire Ngai. Maikarĩte ũguo aciari ao makĩrigwo ũrĩa magwĩka na ciana ciao. Ngai anja yao nĩ amĩharĩrĩirie. Na kũmĩharĩrĩria nĩ kũburuga. Barũthi aume kũrĩa kũburugwo, burugwo kũrĩa rĩ, ũyũ aburugwo kũrĩa rĩ, nĩgetha andũ aya othe makona anja, na andũ aya maratwĩrorera haha makona anja. Rĩmwe nĩ wĩyũragia makũmbĩ maya rĩ, na mbara ici ciothe rĩ, na ruo rũrũ ruothe rwa ngora rĩ, na igenyo ici ciothe rĩ, na maithori maya rĩ, kũmenwo nĩ aciari rĩ, na gũtindĩkwo rĩ, na gũkinya mũthia rĩ, nginya ũkona ta we ũteciragia. Ndiũĩ kana nĩ wakinya level ĩyo, ũgakora arata aku othe nginya o magagwĩta kamũcemanio, magakwĩra atĩ, magakwĩra kwanyu nĩkũ? Wĩ sawa? Kwanyu nĩkũ? Kamera nĩ Nyandarua. Magakwĩra nĩ ũkoragwo wĩ sawa? Nĩ kwanyu nĩ kũrĩ andũ magũrũkaga? Ũkamoria nĩkĩ? Nginya ũkambia kwĩrora ka wĩ mũgũrũki. Tondũ ũrĩa makũ approach, magakwĩra atĩrĩrĩ, kana kwanyu nĩ kũrĩ arogi, tondũ nowe ũtaumĩraga, nowe ũtahotaga gũthiĩ na mbere, nowe ũtahotaga ũrĩa ũtuĩtwo ho. Etagwo atĩa? Ndũgakorwo nĩ watema. He mũndũ ndoria atĩrĩrĩ, ndoria bishop atĩrĩrĩ, mũbishop. Ndamũria atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtuĩtwo rĩ, eho, rĩtwa rĩa gatagatĩ rĩ, etagwo atĩa? Nĩ ndamũria. Ndagĩka ĩngĩ. Ndakorwo ndamũria kĩndũ na nĩ njũĩ nĩ aratwĩrorera maybe. But within kĩndũ ndagĩka 30 ũguo ndakorwo ndamũria ũguo. Ndamũria atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtuĩtwo rĩ, arĩ oho? No nyite. Rĩtwa rĩake rĩa gatagatĩ rĩ, nĩ rĩrĩkũ? Tondũ maũndũ maya rĩ, ũrĩa ithuĩ tũroraga na tũcũthagĩrĩria rĩ, tiguo Ngai witũ aroraga maũndũ. No nyite. Rĩu nĩ ta njuge atĩrĩrĩ, hĩ, njĩre producer, ndĩmwĩre ta gucia harĩa ĩ, kariũa karĩa ka wega gatũmũrĩkĩre. Gucia ngari mbere kario kawe gatũmũrĩkĩre. Warora kaũndũ kau gothe rĩ, ũkarora Ngai nĩatwĩcirĩtie tondũ gũtirĩ mũndũ ũraga Ngai akĩerio. Bwana apokee sifa sana. Amen. So maũndũ twagĩrĩire gũkorwo andũ a Ngai tũgĩrora na tũkĩkinya ndoka gũkwĩra mũndũ wa Ngai thĩna ũcio ũragerera, ruo rũu ũragerera na maithori. Nĩwona harĩa mũtumia ũcio ya taitũ, he mũtumia ndarehire hau okorwo no ũririkane. Mũtumia ũcio arĩ na thĩna mũingĩ mũno na cukari nĩ wamũikarĩire mũno. Kiugo kĩrĩa njũririe atĩrĩrĩ, nitatunua ile shamba ya kwanza ilikuwa inaitwaje hapo tulikuwa? Kuna kaiafa kamemea vizuri. Pinnacle. Ilikuwa Pinnacle. Pinnacle. Sinai. No, it's Pinnacle. Yeah. Pinnacle. Mũtumia ũcio ndamwĩra agũre rĩ, anjũririe rĩu rĩ, ndĩna cukari na gũkua ndĩrakua. Nĩ ũrekire gũkũ nĩ nja wa bũrũri. Akĩnjĩra niĩ rĩ, ndiĩ rũciũ rwakwa ndirĩ mwĩhoko. Ndirĩ ũrĩa atĩ ingĩka na ndiĩke. No mũtumia ũcio ambire kũgũra plot ĩmwe nĩgetha wendia yakwa ya mbere. Nĩ ndakũrekeire no ndikariganĩrwo. Ndwariganĩrwo. Najua thawabu ilikuwa yangu. Hujawahi sahau. Sijawahi sahau. Nanyita barothi. Mũtumia ũcio rĩ, ndagĩka ĩno twaria nawe ndarĩ diabetic. Na agũrĩte kũ plot cigana? 4. Agũrire ici? 4. Thaa ici eriraga akauga atĩrĩrĩ, kaba ingĩagũrire ĩka ĩmwe, andũ makĩgana arĩa mena mĩgũnda mĩnene kwanza rĩ, ena okay. We ndoĩ Ngai nĩ athiĩte mbere ya diabetes. We ndoĩ Ngai nĩ athiĩte mbere ya ruo rwake na mathĩna make na maithori make. Niĩ nĩkĩ kĩratũma mũndũ wa Ngai orwo nĩ hinya? Niĩ nĩkĩ kĩratũma ũte kĩĩrĩgĩrĩro? Niĩ nĩkĩ rĩo Kamira atige kuonaga ta atangĩhika atige gũtinda. Ngai no amwarĩrie iroto akamuonaga agĩka ũhiki. No wona ũgĩka ũhiki wone nguo ĩkĩiywo menye mahinda nĩ maraiywo. So haha nĩho wagĩrĩire gwĩtaũkwo na kwĩmenya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Haha mũndũ wa Ngai ndĩrenda wĩyũmĩrĩrie na wĩĩkĩre hinya thĩinĩ wa Mwathani, tondũ ũndũ ũrĩa wanakũrema Ngai witũ nĩekaga ũndũ mũnene. Ũndũ ũrĩa wanagũikarĩra Ngai witũ arĩ na wanja barũthi. Ndwari ĩrĩa warĩ nayo ona okorwo warutirwo nyũmba ũkuĩtwo na ng'ong'o, wĩ haha woka wĩkuĩte, tondũ ũcio nĩwe Ngai. Atĩ nĩ ũyũ mũtũrĩre wa barũthi, we ũkĩmuonia nĩ ũgũthira rĩ, na tũkĩona nĩ ũgũthira rĩ, Ngai arĩ na anja na arĩ na umithio. Na nĩkĩo akinya kũu Tomaso makiuga nĩ tũgĩthiĩ tũgakue. No ũrakorwo na andũ acio mũtũrĩre-inĩ waku. Tũgĩthiĩ tũgakue. Makuonia there is no future. There is no hope. You cannot make it. Makuonagia you cannot make it in life. Makuonagia you are useless. Makuonagia Ngai nĩ arĩkĩtie nawe. Makuonagia mĩaka nĩ ĩrĩkĩtie nawe. Makuonagia thĩna nĩ ũrĩkĩtie nawe. Makuonagia ruo nĩ rũrĩkĩtie nawe. Thoma ciugo icio cia Thomas. Augire ona tũgĩthiĩ tũgagĩkua na ithuĩ. Hatirĩ bata tũgĩikara muoyo. Tũthiĩi. Makinya kũrĩa Bethania, Biblia yugaga and Jesus wept. Jesu ndarĩrire nĩ tondũ wa Lazaro gũkua. Jesu ndarĩrire tondũ mũratawe nĩ akuĩte. Jesus wept because of the spirit of unbelief. Nĩ ũndũ wa andũ acio kwaga gwĩtĩkia. Akĩona andũ matoĩ atĩ Ngai witũ nĩ atuĩkĩte kĩhonia na ũkũriũka kwa Lazaro atakuĩte. Koguo marona kĩimba, marona kĩndũ gĩthiru, marona gũtirĩ anja, marona gũtirĩ kĩĩrĩgĩrĩro, marona gũtirĩ mwĩhoko. No Jesu witũ aitire maithori ma nĩ kuona andũ aya ti tondũ wa Lazaro gũkua, because of the spirit of Kũrĩ kwa Jesu. Kũu rĩ, itũũra rĩa Judea rĩ, ti kwa Jesu. No Jesu arĩ mũratawe wa Miri, nĩkuo Jesu okĩte gwa Simeoni kũrĩa athambĩtio magũrũ. Rĩu rĩ, Jesu arĩ mũrata wa Mariamu na mũndũ ũgwĩtwo Martha na mũndũ ũgwĩtwo Lazarus. Mariamu nĩwe wamũthambĩtie mũmaraya. Tũcokere kiugo kĩu. Nĩwe watumũrire cuba ĩrĩa agĩthambia Jesu na maithori, akĩmũhura na njuĩrĩ ciake. Arutwo ake makiuga nĩ oyana na mũmaraya. Tagĩcoka harĩa kĩenda ũthome kiugo wega mũno. Kiugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, no twaragie ũhoro wake. Nake Jesu agĩthoma ngoro ciao akĩra Simeoni atĩrĩrĩ, Simeoni, nĩ ndathoma meciria manyu. Twatinde tũkĩũrũra na inyuĩ nĩ muona ũrĩa hunyũkĩte. Ndũnahe maĩ ma gwĩthamba, ndũneka atĩ. Judas akiuga ĩhĩ, maguta macio mena goro nĩ mendio, maheo thĩ. Rĩu andũ acio maticagwo na gĩkuũ. Jesu amwĩrire atĩa? Zakayo amwĩrire ũrĩa etagwo atĩa? Judas, eria Judas, Judas, athĩni mwĩnao ihinda rĩothe, ũyũ mũtumia oka kũharĩria mathiko makwa. Nĩkĩo riugaga harĩa Tomaso akiuga tũgĩthiĩ tũgagĩkue. Jesu amwĩrire ũyũ oka kũharĩria maguta mathiko makwa. Jesu arĩkia kuuga ũguo, Judas akiuga nĩ twakĩrĩkia ndeto. Nĩ twarĩkia ndeto. Jesu akĩmera atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ya mũtumia ũyũ ndĩkanage kũgwetwo thĩ ĩno yothe harĩa ngwarũma. Kũrĩa guothe kiugo kĩa Ngai gĩkahutio, Mary Magdalene, Mariamu ndakanage kũgwetwo hĩndĩ ciothe. Tondũ Ngai nĩoĩ o inyuĩ mũrona mũmaraya, no Jesu arona evangelist. Mũtumia Mũsamaria mũrona mũmaraya, no Ngai arona mũinjilisti ũrahunjia one day. Mũtumia ũcio because of the grace of God. He maũndũ onaga matangĩhotekeka barũthi. Ngai nĩathiĩte akĩra Biblia yugaga atĩrĩrĩ, Jesu akinya Samaria rĩ, akĩra arutwo ake ndĩ mũhũtu ngĩrĩra irio. Mathi kũgĩra irio rĩ, mũtumia agĩũka gũtaha maĩ. Ngwĩciria Jesu arĩ na ciĩka ũru mũno. Macirika Jesu gũtirĩ handũ mamwĩciragia wega. Hĩndĩ ya Mariam makiuga kũhuragwo njuĩrĩ nĩ mũmaraya. Hĩndĩ ya mwanamke Msamaria makiuga atĩrĩrĩ nĩkĩ marerana na mũtumia ũrĩa kĩthima-inĩ. Arabu Jesu amera ndakũrĩa rĩ, makiuga no ngamũhiki ũrĩa mũreheire kĩ? Ndaiga cai wa Jesu anyuire itũra igima. Gũthambia nĩ mũmaraya. Cai ũrĩa ũrakĩnyua TikTok. Anyuire itũra igima. Ciaririo. Ciaririo. Imagine Jesu, Jesu kĩrĩa ekĩte rĩ, nĩkĩo nĩathiĩte mũtũrĩre wa mũtumia ũyũ akarĩkanĩra naguo. Inyuĩ mũrona mũmaraya, inyuĩ mũrona kĩndũ tũhũ, inyuĩ mũrona mũndũ ũtangĩrũgamia, inyuĩ mũrona mũndũ ũtangĩhota. Ndiũĩ kana barũthi andũ nĩ moĩ Kĩnyona. We nĩũĩ Kĩnyona nĩ? Nĩũĩ thukuru ĩtagwo Ikũmbĩ? He mwarimũ harĩ wa kũu wa physics. Ona okorwo ti mwarimũ Harisi. Nĩ nguo na mĩwani ya mũtuaga mwarimũ wa physics. Igoti ekĩraga iraihu, mũceke na ngogoci. Mũraihu. Mũraihu. Ũngĩrora gakobia gake rĩ, tũbica tũngĩ arĩa ekĩrĩte wĩtagwo barũthi wa thayũ rĩ. Nĩ ũkuona nĩ mwarimũ wa physics. Nĩ ũkuona mwarimũ, mũndũ ũraregwo nginya nĩ nguo. Rĩu ndĩgũthiĩ ndamuona mwarimũ. Ona hĩndĩ ĩyo egwĩkĩra Ndĩrenda kũgwetera rĩtwa rĩake tondũ Ndĩrenda gũkobia mwarimũ ũcio. Amũdescribe to mũndũ. He ũngĩ wamũtũkĩtie. Andũ a Ngai ndoka gũkwĩra ndũkanemene. Mĩaka 50 ti ya kũgirio hike. Mĩaka 60 ti ya kũgirio hike. Mĩaka 64 ti ya kũgirio hike mũndũ wa Ngai. Biblia yugĩte 65 gũthiĩ na igũrũ. Koguo okorwo wĩ 65 gũcoka na thĩ wĩ candidate. Wow. Koguo ndũkananyarare mũndũ. Tondũ mũtũrĩre mwene kĩhonia kana ũrĩa watuĩkire kĩhonia gĩa thĩna witũ ũtanoka arĩ kuo tũtanakinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jesu witũ nĩ kĩhonia kĩa mathĩna macio ũragerera, kĩa ruo rũu ũragerera. Ta rĩu he mũtumia tũrarĩria ena ciana ciake gĩtĩ-inĩ, nĩ twana tũtatũ, ararigwa kũrora nakũ, ararigwa gũthiĩ nakũ, mũthuri nĩguo arũgire buti 8. Ĩhĩ, mwene anja na mwene kĩhonia okĩte atatetwo nĩ mũthuri. Koguo gũteo nĩ mũthuri ti kuoya na itĩce nĩ mwarĩ nake. Mũndũ mũratũngania nake ena magego ona ti 32, ena 26 tondũ nĩahũrĩtwo ngundi makamũnyomana. Na rĩu nĩ ũrenda kwĩyũraga, ũkeyagĩra kĩene, ũkaga mwĩhoko. Mũndũ wa Ngai, Ngai witũ nĩokĩte na akathondeka njĩra ciaku nĩgetha umĩre na kĩrathimo kĩa Ngai. Ũmũthĩ kĩrĩa wanona nĩ kĩrĩma, kĩrĩa wanona nĩ ruo, kĩrĩa wanona nĩ maithori, kĩrĩa wanona nĩ kĩeha, kĩrĩa wanona ndũngĩhota, kĩrĩa wanona gĩgũtũra kĩ maithori, already Ngai nĩathiĩte na agakĩhĩtũkĩra na akarĩkania nakĩo na agatuĩka anja nĩgetha umĩre wĩna ũhotani. He rwĩmbo twainaga na barũthi witũ, rũinĩtwo nĩ mũrata ũrĩa witũ ũrĩa ndarĩkia na rwĩmbo rũu ainaga atĩrĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa maithori, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa ruo, ngũkĩnyuĩra nginya ndĩkie, nyumĩre ndĩ mũhotani. Ũguo nĩguo mũndũ wa Ngai. Ndũkĩiganwo nĩ Ngai barũthi. Amen. Na maũndũ marĩa barũthi ũrona macio Ngai nĩahĩtũkĩire. Ona marĩa mothe ũhĩtũkĩire Ngai nĩoĩ, na nĩkĩo matarĩ ma kũiga thĩ, nĩkĩo matarĩ ma kũraga ngoro, nĩkĩo matarĩ ma kũnina. Nginyire harĩa ndaririkana twokĩte kũ dedicate mũthenya wa Valentine. Oh yeah. Yeah. Oh by the way. Nginyire hau ndaririkana tulikuja ku dedicate hiyo shamba wakati wa Valentine. Yeah. Niĩ nĩ ndatuire mahũa ma gũkũ nyeki. Ndaririkana. Ndarĩ hakuhĩ. Ndaririkana tũikarĩte hau tũrĩ kadhaa. Yeah. No rĩrĩ Ngai ũcio watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoka. Thĩna witũ ũtanoka. Ambĩte kũmba anja. Aya, agacoka mbere ya thĩna. Hallelujah. Koguo nĩamenyaga thĩna ũcio ũragerera na akĩamba kũũmbĩra anja nĩgetha rĩrĩa ũkamwĩtĩkia wone anja. Wone anja ya mũtũrĩre waku. Tũhoe. Tũhoe. Mwathani nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Gatũrũme ka ũthingu, we ũinamũraga ngoro iria cinamĩte, ngoro iria ihotemekete Jehova. Mwathani watuĩkire kĩhonia Thĩna witũ ũtanoka, watuĩkire anja ona thĩinĩ wa ruo rũrũ maragerera, thutha wa maithori maya maragerera, ndwari ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwathani nĩ ũtuĩkĩte anja, nĩ ũtuĩkĩte kĩhonia gatũrũme ka ũthingu, nĩ ũtuĩkĩte anja. Aya moragia nũ wamarumire, matirĩ meyakĩra, matirĩ magũra kĩndũ, hatirĩ ũndũ marĩ makinyũkia. Oi mwathani, ona mũtumia ũrarĩra, ona mũthuri ũracakaya, ona andũ aya mena ruo na kĩeha thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, Jehova nĩ wamatuĩkĩire anja ona thĩna ũyũ ũtokĩte. Gatũrũme ka ũthingu nĩ ndamaneana na kũrĩ we, ũmarĩithie na ũmatongorie. Ona arĩa arwaru Jehova, tũtakũriganĩrwo nĩ Elizabeth ũrĩa ũrarĩte cancer kũrĩa Qatar, onake nĩ twamũiga mbere yaku Jehova. Ona mũrimũ ũcio ũtokĩte, Ngai nĩ wamũĩ na kĩhonia gĩake kĩarĩ moko-inĩ maku. Arwaru othe twamaneana na kũrĩ we, arĩa othe mena thĩna, ĩtĩkĩra gũtuĩka Ngai wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na rĩa mũrũguo Jesu Kristo na rĩa Roho Mũtheru wa Ngai, nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. Amen and amen. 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 Thank you muno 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 makiria, asanteni sana andũ kina Grace Wangari, Cynthia Mutunga, Nancy Baire, Alice Ndungu, kina Gradwell Githui, akina Mama Twins, eish, kina Blessed Lucy, Kara King, Ruth Kamau, Florence Nyambura, Stanjeri Muturi, akina Jackie Duncan, akina Essie Jones, kina Mary Kelly, Rosemary Jerry Mureithi, Felicity Medi, andũ arĩa marĩ gũkũ, akina Irene James na arĩa angĩ othe marĩ gũkũ, asanteni sana. Akina Na baya Siko Pastor Bridge. Ngaruiya, akina Shiko Bridge, by the way, Shiko Bridge. Break. Ĩĩ, namba ya Pastor Ngaruiya ĩrĩa ũngĩhũthĩra gũtũma offering yaku kana kũmũkinyĩra nĩ 0710 180 200, 0710 180 200. Ĩyo nĩyo namba ya Pastor Ngaruiya. Wĩ ũgũtũma offering ũkũhũthĩra ĩyo, na ũngĩenda kũmũnyita still noyo ũkũhũthĩra, 0710 180 200. Ndagwĩkĩrĩra hau. Rĩu rĩ, twĩna Kala Gardens na twĩna mũthuri wĩtagwo Alfred gũkũ. Njokie ngatho mũno makĩria. Na sijui Alfred, kutoka tuanze kuuza, sijui umeleta wanaume wangapi huku kuona shamba, kwa sababu most of the times wananiambia tuko na Judy, tuko na Margaret, tuko na Joyce mpaka na Kuru Bianca. Na wakati ulienda tulikuja. By the way, When you are away, when you are away tulikuwa hapa. Tulikuwa hapa. Tulikuwa hapa hekalu. Yes. Yeah. Na nashukuru sana. At least continuing the good work. Wow. Yes. Yeah, nashukuru sana. Yes. Sasa tuko na Kala Gardens na njokie ngatho kũrĩ Joyce. Tuma na Joyce oro rĩu mena sister yake Kate na mũthuri wake, mekũgĩrĩte title deeds. Walinunua 2 years ago. Walinunua Thayo na Pinnacle na hawakuwa wameziona. 2 years later wamekuja wakaziona na wakachukua title Na deeds wamefurahia and they are sana. very happy. Na by the way, ni baadhi ya wenye nimesoma messages zao hapa, wamefurahia sana. Na niambie Joyce, tumeagree hapa pia anachukua kadhaa na kuna neema ya plot 3 na 4 hapa, Pastor. Na mimi nataka utangaze neema kwa hawa watu saa hizi, In Jesus' sababu nimeona neema ya plot 3, 4 na ni wamama. Na ũhoere athuri, mapasta, ũhoere athuri, tondũ niĩ ndĩrona kwanza ndĩrona niĩ nyendetie. He kĩndũ tũrerwo atĩrĩrĩ na ona nginya mũndũ ũgwĩtwo nĩ ndona gwĩta haha mũndũ ũgwĩtwo Judy. Ndamwona ũyũ ũretwo Brick, ũramwĩta Brick. Shiko Brick. Shiko Brick. Auga atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa twaririe hau mbere nĩ arona nĩguo thĩna mũno mũru. Kiugo kĩmwe nĩ kĩaritũha. Kĩrĩa kiugo kĩu nĩ kĩaritũha, no tũrenda gwĩtĩkĩria nĩ kũrĩ grace, nĩ kũrĩ ũtugi. Nake ndĩmere, mweri wa ĩtano waragia grace, namba 5 ĩcambraicaga grace. So we are in the dispensation of grace. Ndĩrenda ũrekererie neema tondũ nĩndĩramenya ndĩna oferarani yakwa. Ĩĩ, kwĩna Baruthi offer. Na Baruthi offer rĩ, ĩraranaga kuma 1st of May to 15th of May. Na leo ni date, leo ni date gani, Alfred? Leo ni date 8. When you are away. Ni date 8 ama 7? Seven. Leo ni date 7. 7. So 8 more days, 8 more days nilikuwa nawapea 20,000 off. Sasa si off, mimi ndio nalipa Alfred hizo 20,000. Ndio namwambia wakati alikuwa nje, ulichukua ushukani ukapeana ofa ya 20. 20% off. Alafu wakati amemaliza yake, na mimi nikasema, kwa sababu mimi nimeona vile hawa watu wamejitolea since project 1, saa hizi tuko project ya 7, nilipeana 20,000 off. Lakini for 15 days only. Kwa hivyo wewe ukibahatika tayari kuna wenye akina Jane. Akina Jane Murango wamepokea hiyo offer. Actually huyo ndiye alikuwa mtu wa kwanza kupokea hiyo offer. So Jane Murango, kwa sababu najua unaweza kuwa ukijiangalilia hapa, ucokerie ngatho muno, we nĩ woragĩire offer ĩyo wĩ wa mbere amongst arĩa angĩ othe mokĩte, na offer ĩyo no ĩrathiĩ na mbere, ĩgathira tarĩki 15 mweri ũyũ. Wagũra mburoti gũkũ na Kala Gardens, ngakũhereria ngiri 20 nĩ niĩ ndĩrakũrĩhĩra kwĩ Alfred 20,000. Na ni ngamoreria kĩũria rĩu tondũ ndaigua mũgũnda ũrendagio ũguo rĩ, njokere message ĩyo. Okay, mũgũnda tondũ ũrendagio ũguo na kwĩna offer igĩrĩ ya Alfred na ya Ĩyo nĩ yathirire. Ya Alfred nĩ yathirire. Yathirire immediately after Easter. Na yaku ĩkĩingĩra. Nĩkĩo kĩingĩra, nĩ ngĩingĩria yakwa. Mũndũ ũrenda kũgũra cash nĩ mbeca cigana? Mũndũ ũrenda kũgũra cash rĩ, si cash tũrendia 495,000, ũgũre ũrĩhe na mĩeri 2. Installment nĩ 595, ũrĩhe na mĩeri 5, deposit 100,000. Suppose ũrenda kũgũra na installment. Installment deposit ndwakĩambia na 100. Watũma ũratũma 80, ũkaheo rĩthiti ya 100 nĩ Alfred. Rĩu nĩ ndwa mũtarĩria. Mũndũ wa cash rĩ, 495 rĩ, eheria 20, 475. Bas. Koguo deposit ile atuma mbere ya mbere rĩ, si hata Jane Murango alituma 88. Yes. Basi kwa sababu alichukua mbili, alituma 88 alafu akatumia receipt ya 200. So it is as simple. Ta imagine la honokirie ngiri 40. By the way, the more unanunua plots mingi, the more uko na advantage ya kupewa discount kubwa. Na sasa hiyo 20%, 20,000. 20,000. Umwambie alete fungu la 10. Sasa ni nani anafaa kutoa? Mwenye anapewa. Mimi natoa alafu mwenye anapewa. Tulikuwa na kesi nyingine na hapo. Mwenye anatolewa. Yule anatolewa. Mwenye anatolewa. Dispensation of grace. Mweri namba 5 ĩsymbolizega grace. Nĩguo. Na mwaka wa 2025 tuga nĩ double grace. Alafu yoka yakora grace ya mweri wa 5. Nĩguo. It is good you partake this grace in Jesus name. Na ndĩrenda gũkwarĩria ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. You may receive the grace of God. Ndarekereria ũtugi wa Ngai. Ndarekereria favor and the great divine grace upon your life. Be a partaker of this grace. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Grace ĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Grace ĩtũmaga maũndũ marĩa wonaga it is impossible matuĩke possible thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Amen. Partake this grace in the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit of the living God. Amen. Ngai amahe ngiri igana, iria nĩ ngiri igana. Deposit ona ite ngiri ite broti ĩmwe, na tũramũikĩria neema ya kwaga kũgũra broti ĩmwe, tũtari wagũra broti 3 na maka ũraheo discount ya ngiri 60. Ngiri 60. Wagũra 4 ngiri 8 ikeherio. Nĩ nguga Ngai angĩmateithia mweri wa 5 mapatake the grace of namba 5. By the way, namba unajua namba is grace. Unajua ukinunua 5, ukinunua 5, unajua hata tukianza because of course people watu walikuwa jui kama what Konza was. Walichukua moja moja. So very few people walichukua mbili. By the way, the very first projects watu walikuwa wanunua moja moja moja. Leo hii tunatangaza kuna mtu ako na 16. Yule rafiki yetu sitamtaja, unamjua. Na hapa amechukua 4. Wow. In fact, all the projects tumeuza na Alfred. Kama hana plots 2 ako na actually most likely ako na more than 16 plots. Yeah. I guess ako na more than 16 plots kwa sababu hapa ako na 4, Thayo ako na 4. Pinako alitupata tukiwa sijui Sinai. No, Sinai. Zion ako na 4. Sinai. Kwa hivyo hizo ni 12. Wow. Alafu uende Sinai. Sasa huyo ndiye ameongoza hapa. Kuna mwingine ako na 10. Inaitagwa kwegwatira itora. Kwena wina 10 guku na kuriona wina 1 guku. Unajua, lakini hapa watu wengi wako na 4. Tulisema this is something that wewe mwenyewe lazima ujionee. Yes. Na it's something that you have to visualize. Unajua, lazima ujue that the population yesterday, nilisikia the population of Kenya in the next 20 years will be over 100 million. We only 50. Yeah, sure. We only 50. And the ule mzee tumekuwa naye pale sasa na wale wageni wetu. Yes. Amesema kulikuwa tu mpaka Jericho. Yeah, true. Less than Nairobi. Nairobi ilikuwa mpaka tu Jericho. That was the end of it. Huko wengine wote kulikuwa msitu. Sasa sasa ukiambia watu hivyo na wengi hapa wanajua, they know that. And it's not been long. Now huku kote kutakuwa places that you cannot afford. Places that you would have wished to buy even for your generation. Wow. Because shamba mingi tunanunua, it's not just for us to keep forever ama tufanye trade na kuuza na kununua. It's for us And our generations to enjoy. True. City itakuwa hapa next. A city that the government has invested so much in it. They've poured so much in it that they can't go back. They cannot withdraw. It was before it looked like a white elephant, but sasa it's not a white elephant at all. This is a city that's going to be, and give it less than 30-30 iko mbali. Wow. 30-30 is just some few, 5 years ago. 5 years. Just 5 years. 2030. 5 years is nothing. Huku kote kutakuwa kumejengwa manyumba na mabarabara na stima na masupermarket. Ukitoka hapo tunakuja hapa balaa kwenda mpaka I don't know where. Kuna messages nilikutumia na ningetaka usijui kama unaweza zitrace. Yeah. Kuna messages nilikutumia leo. Ripoti ya ica ikuhĩ ĩgiĩ expressway. Inaitwa hiyo barabara, kuna jina yenye imepewa. Inaitwa aje? Inaitwa usahihi. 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 Inaitwa acha nikuonyeshe. Inaitwa kwani inapotea. Iko wapi? Ndio inaitwa usahihi something. Anyway, sio hiyo jina but inaitwa usahihi something. Nilikutumia few messages there. Update motorists to pay between shillings 12 and 13 per kilometer on the Nairobi Mombasa Expressway with a total charge of at least 5,280 for the full journey. The constructions valued at shillings 465 billion is set to begin in 2026. Wow. Barabara ĩno ya expressway ĩranyitithanĩrio harĩa Mũrũrongo ĩthiĩ nginya Mombatha na ĩrambĩrĩria 2026 ĩtanyĩtwo kũhũthĩra 465 billion. Amarutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi kwa. Ndiakũgeria basta. Rĩu koguo rĩ, ĩyo nĩguo ũhoro ũrĩa wa ica ikuhĩ ũrĩkĩtie ngũikĩrie Alfred. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩ ngathĩti-inĩ ya Standard, Tuko nĩmegwĩkĩrĩte, Nation nĩmegwĩkĩrĩte, Ambassador Kyle MC Carter kana Mark MC na maanisha Mark It will cost you. Makata. It will cost you to get to where we are from Nairobi 900. 900 bob. Yeah. Kukuja hapa. Kukuja hapa express chwa in 30 minutes uko hapa. 900. 900. Sasa wacha kuangalia mambo ya Mombasa. So umesema ni 13 bob. Wewe angalia pale. Kutoka Nairobi kuja hapa utatumia 900 peke yake. Na wewe ukuje chwa 30 minutes umeingia kwako. Inaitwa Chairman of Usahihi Expressway. Aya, tayari hata iko na chairman. Yeah. Si imeshafanywa visibility ndio hiyo hata nikupatie. The visibility study was done and everything is done. That's why they've set a date 26 to begin it. But you see, let me tell you, this barabara si watu wa Mombasa. This barabara ni watu wanaenda environs. They will enjoy. They will be coming from where they're coming to come and they'll make great investments. Sasa mimi ni vizuri niwaambie. Na by the way ni vizuri uhoro wothe wĩ thĩinĩ wa social media, ingia huko ujione. Hii ilikuwa imeandikwa na Standard, ilikuwa Ambassador Kyle Makata, Chairman of Usahihi Expressway with Dr. Hosea Kili, Director of CPF Capital and Advisory, during the release of a feasibility study report on the Nairobi Mombasa Expressway. Najua hiyo Nairobi Expressway kutoka hapa ni 4 kilometers from here to the highway. Wow. Na sasa from here to the old Mombasa Road is 800 meters. Na unajua ikitengenezwa old Mombasa Road itatumika. Itakuwa muhimu sana kujua hivyo. Old Mombasa Road kutoka hapa tuko ni 800 meters. Ikiundwa Old Mombasa Road inaweza kuwa muhimu sana. Wow. Kwao. Rafiki yetu alituita huko venye tulitembea huko Houston. Akatuita akatuambia kujeni kanisa ikiwa pastor pia. Nikamwambia we are 7 people. Na nikiangalia map inasema it's 1 hour. Nikamwambia huwezi kuja kutuchukua. Akaniambia 1 hour hapa. I will come, I will pick you and I will return you. Wow. Nikasema what do you mean? Yani you are ready to come and pick us, who drive 1 hour na kurudishe 1 hour. You know, na nakwambia with good roads, you can live anywhere. Sure. With this road being made from Nairobi all the way to Mombasa, You don't have to confine yourself ati lazima ukimbie mpaka wapi. You build migration. We were here and we said migration has not stopped. Said tulisema sasa watu wali-migrate na ikaisha. You have to migrate. From where we were talking to my friend yesterday, nikamwambia akasema yeye ameona hata jenga kwao kwa sababu kuna wivu mingi, ana migrate. Anajenga Konza. Sasa tunamchorea nyumba, anasema watu wanataka kila siku halali. Wivu umejaa nyumbani. So one reason as to why expressway is important to this country, na hata ukiangalia reports, ile kitu imefanya expressway ikuwe muhimu kwa hii nchi ni Konza City. Juu imepita nje. Hiyo ndio imemotivate wao kuijenga kwa haraka juu ya Konza City. Because coming to Konza itakuwa sasa ni kama kuenda US. You know why? Because this is a smart city. Haufai kustruggle kufika smart city. So itakuwa easier sana kufika smart city. That means wale watu wote wako na ofisi Nairobi na hakuingiliki, they will choose to relocate to Konza. Hata mimi naweza hamisha studio niipeleke Konza. This will be tujenge inaitangwa state of the art studios hapa. That is it. Kwa shamba zako kwanza. Shamba zangu ziko hapa. Kwa shamba zako zenye hazina list. Yeah, that is it. So andu a kai mathabu na Karagada ndio 485 peke yake. 485 cash urihe na mieri ino, installment 595 urihe na mieri 5 with a deposit of 100,000 only. Na hapa mimi na naona nginyaga muiguira tha ngona atiriri tondu muturanite na ithuĩ kuma project 1 2 3 Alfred ni aheanite offer, mimi sijawahi peana offer yangu. Sasa ndio maana niliamua just 15 days peke yake nipee watu wenye watakuwa willing kuchukua hiyo offer. Na usicheze na kupewa 20,000 kwa shamba 20,000. It's a big step. Hey. It's a big step. So na wacha nikuambie, because nime notice watu wenye wamechukua 4, most of them wanakuja wakitaka moja kwa sababu hawana information mingi kuhusu Konza. By the way, I have come to realize not everybody who has detailed information kuhusu Konza. So please, ikiwa unatamani kununua shamba Kenya, nunua Konza. That is number 1. Ikiwa unatamani kununua shamba Kenya saa hizi, nunua Konza. Shamba yenye na appreciate haraka, nunua Konza. Number 2, kama haujui kuhusu Konza, just call me, I'll give you detailed information kuhusu Konza. However, saa hizi data yote ya Konza imejaa online. Kuna wakati tulikuwa tuna struggle sana kuwapea data tukiuza Konza 1. And by the way, we are not far from where Konza 1 is. Na imagine ile pesa unajua tuliuza Konza 1. Na hapa tuko ile pesa tunauza. So, I mean, mimi sijui unangoja nini. Kitu moja nitakukumbusha, kama unaweza usichukue plot moja. At least hata kama hautaweza hizo 4, just try to ukuwe na quarter. Why? Because kama utajenga hostel, sababu KAIST University inaweza pewa charter either this month ama June. Si ati unasema nini? Basi inaingiza students. Haya. Muulize ule, huyu anajua. Basi inaingiza students. Actually charter ndio imebakisha kupewa. Basi inaingiza students. So unajua Open University ilifunguliwa last year. Na mimi yelo hata kitu hata wachana haya yote. The most important point ni ati kama hautakuwa umedevelop shamba yako hapa Konza City in the next 2 years, gava inachukua. Na ni vizuri niseme sio hapa nje ya Konza tunauza, ni ndani ya Konza, sababu zile ni lease. Sababu gava inataka mtu mwenye ako huko ajenge, sababu watu wenye walinunua huko na watu tena they are big investors wenye wanaweza jenga makampuni na nini. Kwa sababu shamba ukinunua huko ndani ilikuwa na reason. Every parcel unakumbuka tukielezewa kama ni kwa mahospitali sio ununue tu. Even now they have to vet you. By the time you buy in Konza, they vet you, they check your accounts. If you are able, kama umesema unataka kujenga hospitali, kuna shamba hapo ni 5 acres. Okay, your accounts, nini finances, who will finance you. Once wamekuapprove, that's why they give you the land. You don't just get the land. This is not that kama hapa tunakwambia ununua shamba, unanunua na tunakwambia sengine tunakuvumilia, tunasema take your time and no things come to distract, but take your time. Pale unanunua because they vetted you and they know that you are able to start constructing. So you can imagine wale wamefanyiwa vetting pale na akakuwa approved, the kind of structures they're going to put up in there. Na sasa wameambiwa 2 years ukue umeanza kudevelop shamba yako. That means in the next 2 years. Na unajua gava ikisema hivyo, if hii expressway inaanza 2026, kwa hivyo wakisema 2 years, shamba na barabara zinapelekana Luckily, The same. Ama luckily ikifanyika hiyo shamba ianze pande hii. By the next, by 2026 ikiisha, tutakuwa sisi tunatumia. Bas. Mimi naomba tu wakijenga expressway waanze na Old Mombasa Road juu ya kudecongest pale Mimi kwanza. Naomba waanze na Nairobi, wasianze kutoka huko. Waanze hapa. Waanze hapa. Nairobi within 1 year. By the way, within 1 year tutakuwa sisi tunaingia. By the way, if you remember, walisema phase 1 ya hiyo barabara wanaanza na hapa juu ya Konza. Yes. Kwa sababu nimekuambia aim yao kubwa ni Konza. Exactly. So phase 1 inaanza kutoka huko kukuja Konza. Unaona sasa? That means 1 year 8 months. Unajua mimi nahurumia mtu hajanunua Konza na bado hajajua Konza ni nini. Because by the time anakuja kujua Konza ni nini, it will be too late. It will be by this time ndio watu wengi wanaingia Konza. Hawakuwa wanajua kuna kitu inajengwa. Unajua kwa TV niliona huyu nani KJ, mbunge wa Dagoretti akisema chata inapeanwa either this month or next month. Watu wengine nikaona wameshtuka kwa sababu hawakujua kuna university ya pili inajengwa na sasa hata wajue kuna ya tatu, Riara University. It's under construction. Na hatujui hizo miaka mbili zimepeanwa ni universities ngapi zitaharakishwa kukuja kujenga. We do not know how many hospitals. We do not know how many international schools zimeanza kujengwa pale. So mimi ni vizuri nikuambie mapema hii tunauza 495. Please take advantage of that price. Unajua kwa nini naambia take advantage? Because najua ile bei tuliuza Konza 1 na mahali tuko. We are 800 meters from Old Mombasa Road and about 4 kilometers from the current Mombasa Road and the main gate of Konza International Techno City. Koguo korwo nduri wagura guku. Regina, mimi najua ulinunua nini Zion? Ni sawa. Najua ulinunua Zion. Lakini unasikia kuna mtu anaenda kwa every project yenye tumeingia ako. Tukienda Thayo anaingia na sisi. Tukienda Zion anaingia na sisi. Tukikuja hapa anaingia. Tukienda Pinnacle anaingia. So, mimi sitaki uchelewe alafu uniambie Faruzi, unajua tuko tunaona ukuwa serious ukitangaza hiyo shamba, kwa hivyo hatukuona uzito. Please, ori utende kugihotekeka Regina. At least corona buroti ici Konza. Si ulinunua Zion? Igirira kamwe ha mwana witũ. Nĩngũkũhe ngiri icio twendi, niĩ ndĩrakuongerera ngiri icio twendi ngũhe ofa ĩyo. But one thing I know, hata kama sipeani hiyo offer, kwa sababu si kila mtu atapata, because offer ina run from 1st of May to 15th of May. Hata usipopata hiyo offer, buy, because very soon you will enjoy. Na niĩ nĩ wega ndĩmwĩre, hata mimi ni investor hapa Konza. Niĩ nyendagia ngĩgũraga nĩkĩ? Tondũ nĩ njũĩ Konza nĩkũ. Na rĩrĩa mũkamenya kĩrĩa gĩ Konza na kĩrĩa kĩhithĩtwo gũkũ Konza, nĩkũmaka mũkamaka. Oya namba ya thimũ ũke inbox ngwĩkĩrie mabu na details iria ingĩ ciothe ũgũbatara kũmenya. Njokerie ngatho, I have a very big number wamenunua plots 4. Na si, by the way nikwambie, hawakuwa wananipigia simu wakinunua 4. Hawakuwa ati wamepiga simu ili wanunue 4. It is after the explanation. Kwa hivyo unaona wewe hata kama haununui, just call me nikuelezee. Because imagine convincing mtu anunua plot moja anunue 4. Unaona hata wewe kama haununui, nipigie tu nikuelezee ujipate ukinunua hizo mbili. Ajua uzuri wa mahali. Take the step of faith. Yes. And just begin the journey. Kwa sababu ipo siku utakuja kusema I wish I knew nilinunua mingi. Hebu jiulize mtu kama huyu ako na 16. Konza ikitajwa si anaongeza volume. Hebu ongezeni volume hapo nisikie ni nini tunaambiwa. Wanajenga mpaka wapi? Ati hebu ongezeni nisikie ni nini tunaambiwa. Kwa sababu washaon, unaona? So make sure at least hata kama ni mbili. Konza ikitajwa utakuwa unaambia ngojeni. Niiteni mimi mwenyewe ni brief watu wenu. So 0798 008 008. The advantage of sisi na Alfred, we have invested here as well. So that is why tunakuanga ahead of the others in terms of information. Angalia wale watu wote wanauza Konza. There is nowhere you will get such details. That's true. Sisi tuko na watu wako huko ndani. Na unajua si wewe umeona nimelima pale. Yes. Umeona nimelima. Yes, mahali tulikuwa last week. Nimelima. Kwa sababu nataka pia kukua part of this community. Yes. Na kwa kila shamba pia mimi nimeacha plot zangu. That kwa sababu nita invest, najenga nyumba huko za kukombolesha. Yes. I'll build things that I can use or my children can use later. Ni kwa sababu if this place was not good enough, we will not be keeping for ourselves because we want to belong. We want to take advantage. When it grows, we grow with them. Yeah. Mimi nataka niwaambie Shiromaini anasema Farodhi, buy for me one. Wajiro. Mimi nitakupea offer. Mimi napeana 20,000 off. 20,000 off. So by the way, from first, na nishukuru wale wamechukua hiyo offer from 1st of May to 15th of May. Ikiisha hapo siongezei tena. Niere ndimwire. Kiria gitumaga tukorwo na information iyo yothe ni tondu tutiendagia tutari. Twina cio guku tugacoka tukamwenderia. Koguo tukendigi information ona ithuĩ nĩ twĩndigagira. So that is why we have a lot ona information ingine hata ni venye hatuwezi waambia. Otherwise kuna ile details tulipewa the very first day tuliingia Konza City. I have the whole information. When it looked like a dream. By the way, wakati huo ilikuwa inakaa tu ni dream. Now is a reality. So tunajua karibu tukiingia huko ndani tunaweza kuonyesha hata mahali kutakuwa na airstrip, tukuonyeshe mahali SGR ita kwa sababu itafika hapo, tutakuonyesha pahali maji itapita ya Thwake Dam na ile nyingine ni ya Mount Kilimanjaro. Na kwingine we can give you a plan. Lakini kwa sababu si kitu imekuwa shared publicly, it is for personal use, at least we have all those details. Saa hizi vitu za kwanza hata studio sihitajingi kukuwa na script. Umeona nikisoma script studio? Kwa sababu nishaijua. You have the update. Umeuza mahali huko. So watu higokai maitho muone kiria ndiraria uhoro wakio. Muhigoke maitho muone kiria ki mbere itu. Na nĩmũkanjokeria ngatho one day one time. 0798008008 hiyo ni namba yangu, utaitisha map 0798008008 au 0706002338 0706002338. Ukiona mahali Pastor Ngarui yako mahali ameinvest, na kwanza yeye alianza na sisi huko Pinnacle akaenda Sinai. Kingdom Seekers. Umeingia kwanza. Unajua sio mahali. Na nilikwambia waambie wachungaji wako. Nimewaambia. Kwanza hii na si expensive. Na si expensive. Pole pole akina Zakayo. Wanajisikia nimewaona hapo. But it is a nice place. Andũ a Ngai no ndĩmwĩre. It is a nice place. It is a good place to invest. Nĩ kĩndũ kĩega. Ũngĩona kũndũ Pastor ona akeigĩrĩire. Na no menya niĩ ngoragwo na guoya. Niĩ nĩ wega ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, kũigithia Konza na kũhitha ciringi tĩri-inĩ mũnoru. That's true. Tĩri-inĩ mũnoru. Ni kama ũnjĩre Baruthi niĩ ndona ngũre kamwe ngĩhota igĩrĩ ni sawa, hatujakataa, but make sure uko na shamba hapa. Yule customer tulikuwa tumekuja kuleta leo ametuletea customer kama 6 na hakuwa anatujua. Aliwa yani yeye tulimuuzia kwa na huko nje na hata hajatuona. Akaambia mabeshte zake wengine wanunua mpaka 4 na hawajai tuona na hatujai meet. Yeye hata ndiye amekuja kuwaonea. Na kuwachukulia title. Na kuwachukulia title. Koguo ona we ugurite reke murata waku amenye ituninanagira nyeki. Gikuo wega twendane na tukinyanirie riboti njega. Tondu ndironire andu angi mena haha marairiga na magekira gate mareita nigutinda ngimagweta muno na matingikwenderia no ngithi hau mendagiria andu ao. Koguo Agikuyu andu aitu ni twendane angĩkorwo nĩ mũrĩ gakurubu na kũu ĩ merehe handũ mangĩona kĩndũ gĩtarĩ na goro kĩa 495 tondu harĩ hĩndĩ ũgetha kĩndũ kĩa mbeca icio gũkũ wage. Wanyita ũhoro plot ici nĩ cia 50 by 100 and the beautiful thing of this project, titles zote individual titles ziko kwa ofisi zote. Ati ukachagua plot useme Farodhi, unajua mimi ni mara ya kwanza na siwajui, si unitumie hiyo title nifanye search, tutakutumia. The only problem is one. Ukifanya search udelay sana, hiyo ulikuwa unafanyia search utapata ilienda. Picked. Kwa sababu sasa kuna watu tulipea title wafanye search. Sasa hata plot zao zilienda. Sababu walienda kufanya search kukaingia Easter, huku Easter ndio hiyo mashughuli na nini. Mimi nawahurumia, lakini ndio tutajua vile tutafanya. So wana unajua, by the way is always good, kwa sababu unajua si lazima ukuwa unatujua. Kama wao wamekuwa wakitutazama kwa muda mrefu, lakini nafikiri wamekoniwa mahali kwingine, so walikuwa na kauoga kidogo. Lakini wacheni niwaambie, it is always good kuchunguza mtu before hata ununue kwake. Sure. Check our history. Jua tumeuza project ngapi, tumepeana title, tumefanya nini, have that information. Never risk. Sawa sawa. Usiwahi kubali kurisk ati unajua farodhi. Hapana, it is always good to be very careful, kwa sababu hapa ni pesa unawekelea na hatungetaka pesa yako ipotee. Sawa sawa. So make sure umeinvest hata kama ni plot moja, na Kala Gardens inakungoja 50 by 100 in size. Title zote za hii shamba ziko kwa ofisi. So okay, na by the way kuna watu wamemaliza kulipa cash. Mpaka kuna watu wamenunua 4 na wamelipa cash. Wow. Na wanatuma watu pole pole, leo 200, kesho 300, mpaka inaisha. So if you have any question in regards to Konza City, niulize kwa inbox. Ona no uhure thimu tu unjire, Farodhi, ndaririe tu uhoro wa Konza City, ndiragura umuthi, no ndaririe tu uhoro wa Konza City, nitakupea hiyo information ndio usaidike. Namba cia thimu ni 0798 008 008, 0798 008 008 ama 0706 002338. Sawa sawa? Very good. Tũkũrĩkĩria hau, ndirĩ kiugo na kĩmwe kĩngĩ nguongerera, no nĩ ngũkwĩra na Kala Gardens no ithiĩte na twĩ hakuhĩ guoya ngengere, tũkwĩre rĩu twatigia twĩ decent, turorete decent. Decent nĩ harĩa ndege rĩu yugaga rĩu nĩ ĩkwambia gũikũrũka kũharũrũka nĩgetha ĩthiĩ kombe kĩharo. Koguo rĩ, naigua ndamwĩra tighten your belt, Switch off your electronic gadgets, Sit upright. Ujue decent imeanza. Na tunaelekea hapo. So harakisha. Hata kama utapata moja sawa. Ukipata 4 utajoin wale wamenunua, kwa sababu ni wengi. Wale wanunua 4. Ai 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 ai, bana mchezo bana. Na hiyo rafiki yetu ndiye alianza, huyo mwenye ako na 16, yeye ndiye aliwafungulia njia. Maana yeye mahali popote anajua ni 4. Ifarodhi hauna hapo 4. So please wethikiririe wega, uhurire thimu immediately na ndukahe guikara. Sawa. Thank you. Goodbye. Pastor, kuna kitu ungetaka kuongeza kabla? Kuwasalimia tu na kuambia wa invest. It is a nice place. Yes. A good place. Na marika tutidedicate mundu tutari na title, koguo twina uigiririku wa kumenya kwina That title. is it. By the way, na ni wega mamenye wira wa pastor ni ku dedicate na kuhoera migunda yanyu. Kuhoera migunda. Na ni wega ndimutare ndimwire. Pastor akihoera mugunda ri, tariu akorwo ni Alfred umwitite ri, ahoyaga arekagiriria grace ya kwendia. Ya kwendia. Tondu Alfred ni kwendia arenda kwendia. Nawe warikia kugura waneo title, ugeta pastor akauhoera, akanje grace ya kwendia. Ukona grace ya kuramata. Ukona grace ya kuramata na gwaka. No atiga utawanointite. Utigwo na grace ya kwendia urikiraga ukaigua kwendia. Ukaigua kwendia. Farodhi. Esi kwendia kamugunda karia ĩ. Hena maundu matengeretie haha. Nĩguo. No ti maundu magutengeretie. That is it. Mũrango ũcio ũrahingũka. Exactly. Ũcio tũtũngane kanitha-inĩ rũcinĩ na ndĩmacokerie ngatho. Sunday twarĩ na fund drive. Na nĩmerutĩire na njĩra nene. Wow. No tũragũra kĩwanja gĩa kanitha. Ngai witũ amũrathime inyuothe mwatũtugire na ituga inene mũno mũno. Andũ a Kataro matigĩthiĩ na mbere kũrora mwarĩ wa ithe witũ Elizabeth. Kũrĩa thibitarĩ. Ona Naomi nĩ akumĩte Germany. Oka nginya kũrora mwarĩ wa nyina. Nĩ family ĩgerete maũndũ maritũ mũno. Last year nĩ mararucire andũ aingĩ mũno. Pole. No Ngai nĩ njũĩ nĩ akũhotanĩra Elizabeth. Ngai amũrathime. Ngai amwĩke maũndũ mega. Alfred, God bless you so much. Thank you, Pastor. Yeah, wakati mwingine utatupata na Farodhi huko Houston. Amen. Agĩthiĩ na mũrata wa witũ nawe. Agĩtwo kanitha. Nĩ abahũrĩire. Amen. Na by the way, na nĩwe gũhoere andũ aya. Yeah. Rĩu ũngĩthikĩrĩria Joyce mwenye tulikuwa na yeye, alikuwa amekuja kuzika nani? Yeah. Ni mamake? Mama. Juzi tulikuwa na Judy, rafiki yetu pia, alikuwa amekuja nafikiri kuzika mamake. Yeah. Juzi nyingine tulikuwa bado na mwingine. Kumekuwa na roho, najua tutaiaddress na tutajua vile tutakavyo. Ngwĩciria nĩ tũgũthondeka mahoya. Ona ũngĩrora tiga ĩrĩa tuma, no tuma tũhunjie kũrĩa na tũke na haha. Ĩrĩa ya kuma atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũkinyagia maithori mũthia. Na tũkwendaga tũmahoere tũkũmĩhunjia. Nĩgetha andũ magirio maithori na Ngai ameke maũndũ mega. Amen. Kĩrathimo mũno nĩ Jehova, nĩ tũmwendete mũno. Na tondũ ndĩmwĩraga ndũkanamenwo nĩ andũ wĩmene, ndũkanarumwo nĩ andũ wĩrume, ndũkanatĩo nĩ andũ wĩte, na ndũkananyararwo nĩ andũ wĩnyarare. Ũndũ wa bata maitho-inĩ ma Ngai. Amen. Mwene thĩna ũcio ũtanoka nĩ aũthiĩte mbere na akarĩkania naguo. God bless you so much. Thank you so much. Amen. Asanteni sana, bye bye. Amen.